twambire tabara ya kwibanga we mutumia hurira atumia ari angi athuri twirane hindi ya koraniria nigetha gutigira ati tuikara thini wa metha na tukahota gukorwo tukiria maundu maria maratuhutia na njira imwe kana iri ingi tukira tabara ya kwibanga ni tabarira yaku iria ikuheaga mweke wa kwiturura ngoro kwariria maundu maria marakugia nginya maundu maria methiri muno tangimeigua kundu kuria kungi na ikio ciothe ngwa advice gakwira atiriri aikorwo Ngai ni akurathimite na muthuri kana akurathima na mutumia ni wega guikara mukiaranagiria ninge ko ringi ni atwirorera na mwina itanya ria kugia na muci na mundu ringi ni partner waku ni wega kwiriragira tabara ya kwibanga nigetha ugathikiriria ground uria maundu makoragwo mahana tondu guku tukoragwo ti ground. Number 2, tuga kwanĩrie nĩ kwenda na nĩ wega ũikara tũkĩranagĩria nĩgetha ũgatura hihi woni waku tondũ ithuothe tithuĩ tũhũgĩrĩire mũno wewe mwena ũcio twaranĩrie na nĩkĩo Kameme TV ĩkũheaga mweke ũcio wathiĩ gwa Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook ũngĩthiĩ thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC kwĩbanga nĩ ũgũtũkinyĩra hau ũguo na no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguka tũkĩra 21182 ĩyo nĩ ya Kameme Twitter Instagram Kameme guothe ũkorwo ũgĩtwarĩria na njĩra yothe Ngai gũteithia nayo nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Nĩ thaa 4 cia utuko tuga nĩ mweke wa andũ agima gũkorwo tũkĩarĩrĩria na tuga rĩmwe tabarĩra ya kwĩbanga ĩthondekeirwo andũ agima arĩa me thĩinĩ wa ihiko-inĩ na nĩkĩo ĩtagwo kwĩbanga tondũ twaragĩria maũndũ ma family marĩa maratuhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Koguo angĩkorwo rĩngĩ ndũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhiko kana mĩaka yaku ndĩragwĩtĩkĩria gũkorwo ũgĩthikĩria maũndũ megiĩ kĩhiko nĩ tugaga ciana ciĩtĩkĩre gũkoma nĩgetha tũtegũthiĩ na mbere. Ningĩ tugaga atĩrĩrĩ nĩ mega kwarĩria maũndũ mangĩ mothe na angĩkorwo rĩngĩ ndũkĩrĩ free gũkorwo ũikani na ciana ciaku tũkĩaria maũndũ mangĩ we nĩ ũkũhota gwĩbanga nĩgetha tũtegũkorwo tũkĩhingũka ngoro nigetha tuteguthi na mbere na kwanĩrĩria na njĩra yerekereirie. Ũndũ wa mũico na ningĩ nĩ mwega mũno tugaga tũgĩthiĩ na mbere ya kwĩbanga to kugaga kwaria ũguo tugaga no nginya tũrũmĩrĩrwo nĩ ciĩko. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ no ndikĩrĩ mũthomi mũno atĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuũ. Tugaga tũgĩikara thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga no nginya twambĩrĩrie family imwe tũcitware kuma na rũgongo na thĩ ciambatĩte na rũgongo na tũngĩhota gwĩka ũguo tu tũngĩhota kũheana mbeca iria Ngai atũteithie tũgacokanĩria mbeca o mũthenya wa Sunday twethaga andũ ana ũmwe tũkamũhe 300 uria ungi tukamuhe 100 200 na 100 umuthi ri kwina andu ana ndiretha na andu acio ri ndiui nia na ndi ndatungana nao no ni maranjindorera megwikora undu muhuthu tu nigetha tukorwo tukimanege tondu ndinengera mbeca mundu wothe ni aracibatara no njira ĩmwe ya kwĩra nĩ ũracibatara ri no kũrũmĩra mũtaratara ũrĩa na ngwĩraga wa mbere ũkorwo wĩna wĩtĩkio ĩkorwo ndũrĩ na wĩtĩkio please ndũgetĩkĩre kũingĩra hau ũguo nĩ ngũthaithaga nĩgetha ndũkacoke ndũkaiga atĩ ndiragũtwarithia wega. Number 2, ũkorwo wĩna thimũ yaku na woya thimũ yaku ũkorwo wĩna mwĩhoko. Number 3, wĩikare ũkĩgeragia teka atĩrĩrĩ tutwane wega mwĩkũigire mwambĩrĩrio mũru no waitimũ oya thimũ yaku ri thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ri thiĩ gwa Paybill wathi gwa Paybill wandike 5703131 account ni mwĩkire Jaza wĩkire ciringi 99 warĩkia gũkuo weterere no korwo ndũrĩ warĩa mbeca hĩndĩ ĩngĩ oya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa thiĩ gwa Paybill wathi gwa Paybill kwandika 5703131 account ni mwĩkire Jaza wĩkire ciringi 99 na wĩikare ũkĩgeragia kwĩna andũ makoretwo makĩnjũria atĩrĩrĩ thiri ya kũrĩa mbeca ici nĩ rĩkĩ nĩkĩ ngwĩre thiri nĩkĩ. Wa mbere ndakwĩra kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkorwo na wĩtĩkio. Number 2, ũkorwo ndũrĩ warĩa mbeca icio hĩndĩ ĩngĩ na ũtamerithĩtie ndatigakũhanda ikaro kĩgeragia wĩna wĩtĩkio mũnene. Kwĩna mũndũ ngwa ciringi 100 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene na nĩgetha wĩtĩkie rĩ tambĩrĩria tondũ thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ndĩraheana ciringi 100. Hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ tũtĩkĩte mũno gũkorwo twĩna athuri a bata mũno twanakorwo twĩnao kahinda kaingĩ mũno haha na nĩ metĩkagĩra gũka nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ndamuona nĩ tondũ wa kwĩrutĩra gũka kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Maya nĩ mathaa ma athuri gũkorwo makĩruta mawĩra ngũrani no mũgatiga mawĩra mau ona tũmendete na tũmatĩte mũgoka kamwathega kaĩ mũramenyerete ndĩroiga kũruta magongona ithaa rĩa magongona na nĩ tũkwenda gũkena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Karibuni sana. Asante. Rĩu rĩ ngwenda kũmũnengera o mũndũ kanya gake nĩgetha tũgeithie tũkũrĩkĩrĩria harĩa ũguo ũcio twambe tũmũnengere chance we Joe Wisdom tũgeithie no tũrĩa ũkoretwo hana ta kumũrĩa twĩrĩgaine na no ũratwarithia. Niĩ reke njuge wa mbere nĩ gwĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkĩnjĩta rĩngĩ thĩinĩ wa kwĩbanga ona nĩ nyendaga gũka kwĩbanga nĩgetha tũgabanga andũ ona nĩ ngakĩigua naĩ no ndebangira hau. Ũrerire iretu ũhoro wa kwĩraga andũ atĩ I love you mũgũtiga rĩu nĩ mũgũtiga ũhoro ũcio tondũ rĩrĩ weterere kwĩrwo ũtige ũhoro wa kũnjituma. Rĩu rĩ niĩ nĩgĩkoretwo na ihinda rĩega kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine no tũrakĩarĩria andũ no tũratara andũ Ngũgĩ witũ na no tũragĩthiĩ ũrĩa Ngai arathiĩ atũteithĩtie gũgĩteithia andũ ihiko-inĩ ciao na mĩtũrĩre-inĩ yao biacara-inĩ ciao ona makĩria tũgagĩthiĩ na mbere
gugika counseling na no turakihunjia haria Kimbo haria Ruiru ni turagikenera Ngai ni ndu wa gutuhotithia kanitha wanyu witagwo atia witagwo Wisdom Center riu ku wenda ugi uke ku ku ni uguka na ugagiuka na muhothi mwega mundu wa Ngai ni tukendaga gutungata na njira icio ciothe ningi ri Ngai ndikwenda gutungatwo na gitio niguo koguo ni tugikoretwo na ihinda riega no my father utaraiguaga wega kahinda gatarari ho na riu ni arakigua wega ni arathire thibitari aragithondekwo riu to gukirikava na ndirakenda kumwendithiria kuhona kwa naihenya etagwo Mr. Roa njuge ni ndiramwenderithia kuhona kwa naihenya na Ngai athina Ngai amuhe matuko maingi. Thank you. Social media magwitaga atia? Social media manjitaga Wisdom Talks. Wisdom Talks kana Joe Wisdom Talks. Thank you, karibu sana. Thank you. Pastor Ben wa Megate ngwamba gukuri ni wirega itura itheru. Niĩ ri uhoro ucio kiri muthaka. Riu ri. Reke nyambe ngeithie mwiroreri. Tugeithia wa. Niguithie mwiroreri wa Kameme TV haria hothe yaruma. Guku bururi wa Kenya, ya bururi wa Kenya. Tondu ngugi nigwira gukwira na mana Ngai ati okorwo gwitabarira iroragirwo nino ya kwibanga na andu ni makwendete muno. Thank you. Na mwathani arokerere Ngai tondu maundu maria twaragia thiini wa gikaro giki gia Kameme TV tabarira ya kwibanga Ngai we uria turaga maturi niwe uria tuteithagia andu na Ngai arogocwo turoragirwo na andu mari mabũrũri ma nanja na tugakira mwathani ni wega. Riu nigwira gukigeithia eroreri aitu othe na ashirika aitu othe akanitha wa The Last Minute Christian Church kule Dandora phase 2 ndikimere ni ndamugeithia muno. Undu ucio ungi nie hakwa mwene ndi mwega no ndikinyaniirie wega muno tondu ungiagira muno urikie Ngai no gukuoya kuoyaga tondu guku thi ungitura ni ukugiana na andu na ni ukuhakwo giko kuhakwo giko. Riu no njikaraga ngigithaithaga mwathani nigetha thi na mbere akinjikaga wega. Undu ucio ungi nie ndi muhunjia njitagwo Pastor Ben wa Megate mujia kigo kia Ngai na ndimuini ndimutarani ndimwaria DMC maundu macio mothe ni njikaga ni tondu wa wega wa Ngai na undu uria tumaga ngagoca Ngai muno ni tondu wa kunjiguira tha. By the way ngugigwenda gukwira umuthi okorwo ndui Ngai ni gukwihokera akwihokagera muoyo wake o rucini woke ungikoma oige ndugukira ndukuthie naguo okuoya woya riu ngakira Ngai ni wega ni undu wa kunjitikiria njikarage na muoyo wake na akiandeithagia maundu macio mothe magatuma ngagitira ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa gucoka kahinda tugikorwo twi guku na mwathani arogocwo ndiratumitwo na ngeithi kuma itura ria Murang'a mwena wa Mathioya tondu turari mathiko ma murwanyina na mwiciwe murata wako gwitwo Kamami ni aratigitwo ni brother yake uria oikaine ta Benson kana mwarimu na ndiratumitwo na ngeithi nyingi muno twaciamukira na riria ndiragwetire gwibanga atumia ndironire mokiria mutu ndiramenya ene amenya ni moendetwo yo ni mwekira ngui haraire na Joe Wisdom kare gubanga na burabanganite muke mututise. Thank you, you smart guys. Thank you very much. Thank you. Riu ri twira muthuri haria ugwitwo Ngecũĩ mwega ndi mwega muno horo waku ni wega muno ndi mwega muno iko jitagwo muheshimiwa wa Ngecũa wa Mbui Honorable Dr. Ngecũa Mbui wa Randashu. Wow. No ndirathie ngiogerwo ngova maria federa maingi muno na wabere ngacokia ngatho muno kuna ihinda ringi na njokere erori ya Kameme ngatho muno tondu ni matoya support nene muno gutirorera ha macoke wa umaha makwire ndi murutirira mwega irabe gutoria thimu na gutu encourage na njira nene so ncoka ya ngatho muno na twatikania hindi wege ngethi kuria wa Njohi niguo andu wa Njohi magutwarithitie atia andu wa Njohi mandwarite wega ndie ndona andu mandwarite wega kuri andu wa Njohi na guti andu ngenaga muno ni ncoka ya ngatho tondu andu wa Njohi andu wa gwitu andu ya maturerete magatukinyite muthenya wa umuthi na kengwire aikoni Ngecũa wa Mbui ucokanagiriria andu 10 amahe uhoro magathikiriria menya ni kuri Ngai matu-ini ni riria andu wa Njohi atiri tondu ndare kuta mieri 3 ngeragia na andu acio ngimera ndirahoya gitegi utongoria ndawa mita MCA kuria gwitu wa Njohi na kiama kia Jubilee na andu acio maretikira na reti nene kumira kunjikiria kura ta imagine andu 4,000 na magana mabangitira thutha waku makenda guthura Icio ndio bata muno my friend uria cirekie no tiganu wa aria marathura na maikirio cio ngi cio cio ngi ciakwa cio nyingi ukira ciakwa so ni ndina gwa giti kiria ndirekire ni kirathi ndiraingirire ndirathoma na thaici ni ndi muge ukura ndirari hindi wengi na ndireciria tondu ndina experience riu njega andu wa Njohi ngutura ndimatite kwi mundu ungirugama kwao age kuroneo nginya mutumia wake
no andå ngiri inya kwĩyumĩria makiuga no Kawambũi manjĩtaga Kawambũi sure bet tondũ makiuga ndiugithagia twabanga wĩra twabanga na andũ acio nĩ marahotia na wendo wao ndareka kubacokeria ngatho last week over the weekend Sunday ndareka kanitha wa Karima wa ACK Karima harĩa haitũ mũciĩ ngimacokeria ngatho na njĩra nene mũno ngĩrigwo ingĩmwĩra atĩ andũ aitũ nĩ mũraheire kura cianyu ciraga gũkĩigana kwĩna andũ maraingĩria gĩtĩ kĩa mbunge na thũ wa kura ngiri 2 na gũrũgwa bũrũri icio rĩa nĩcio ngakĩrĩa kwĩcia ngabana amwe na gũrogo nĩguo so gũkorwo na andũ tacio manjihokeire maũndũ mao nĩ gĩtĩo kĩnene na andũ a Njohi ngũmũtungatĩra na capacity ya ndĩ nayo na hau nginyĩte na nĩ njũĩ kĩrĩa ndĩrahandire nĩ gũthiĩ na mbere na kũmera na ndĩ mwĩgoge gũkĩra ndĩrarĩ hau mbere na tondũ twĩ gũkũ na tũrahũra siasa na ũcio nĩ gwakorwo na verdict yakwa ĩkĩheanwo nĩ igoti itũgĩru niĩ nĩ ngwĩhoya andũ aitũ ndĩmere gũtirĩ macindano mekuo thaa ici no gweterera o ũrĩa gũkanĩrĩrwo tufuate ũrĩa igoti rĩkauga andũ maroke mawĩra rũcinĩ gũtirĩ na thigũkũ andũ maroke rũcinĩ harĩa hao mũndũ harĩa okorwo nĩ mũndũ wa Gĩtheri aroke ha Gĩtheri okorwo nĩ mũndũ wa Kware aroke Kware wahũrwo thimũ ĩno ũrĩa gũthire we ũthi na mbere uge ũrĩa gwathii wĩke atĩa gũthi na mbere tondũ reke ngwĩre gũtirĩ president ũka gwĩkĩra kaũndũ gwaku mũciĩ agathio wabici gwa kũrĩa angĩkorwo nĩ wathurire mũtongoria MCA wĩna gatingia kana ũtingiarĩte kana governor ũtingiarĩte ona kũngĩrehwo president ũrĩkũ ona mangĩnyitana marĩre matuĩke president tũtingĩteithĩka so ithuĩ harĩa tũingĩrie kura tũramaikĩirie ũrĩa president no wa gũtũheaga directions na maũta macio ũguo nĩ ngwĩra andũ aitũ rĩu arĩa tũraheirwo nĩo tũgũthiĩ na mbere na atongoria na ũrĩa ũkaheo nĩ igoti tũgĩru ũrĩa rĩkauga ũguo nĩguo kũrĩ na ũcio ũrĩa president witũ wa Kenya ũrĩa ũgatangathwo rũciũ nĩ witũ ithuothe ona ndakamenya andũ amũheire ũguo nĩ ndĩreciria Kenya ngũmera mathiĩ na mbere na kũhe actually ndĩbacokerie ngatho gũtirĩ kuoneka bũrũri machua democracy ya Kenya nĩ machuĩte na rĩti igũrũ mũno atĩ kũrathurwo no gĩthurano gwatuĩka kena dispute andũ magathiĩ na mbere na wĩra meteire arĩa mathiĩ goti-inĩ mathiĩtwo wendo wa Supreme Court gwĩtwara wĩra kana kĩo gathiĩ na mbere na wĩra waku ithuĩ ndwĩkirie kura ithuĩ hatirĩ na ũhoti ũngĩ twĩ naguo tiga ũcio twekire gũikia kura peke yake tũtingĩhota gũikumĩra bara gũikia mahiga ũcio ũrimũ nĩ wathirire tũtingĩhota kuga mbu tũtingĩhota kuga piringi tũtingĩhota gũkoma barabara andũ makomaga ithuĩ tũgimarĩte na njĩra nene. Thank you asante sana thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nawe mũrori witũ tũkwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga ima introduction nĩ tũtiregaine nao no nginya tũngĩamanengera kanya ga kwĩitũra nĩgetha hihi makorwo tũkĩmenya ũrĩa makoretwo mahana ni nani ngoretwo ndĩ mwega wiki ĩno nĩ wiki ĩkoretwo very busy na nĩ wiki Ngai atũmenyeire na njĩra nene mũno no wiki ĩno nĩ ndũganĩte tũmaũndũ tũigana na wa mbere nĩ ndwete arata akwa maigana na wiki ĩno na nĩ ngwenda kũheana rambirambi hena mwanake ũretagwo Eston Kimani kũroko kũrĩa Mũrang'a itũra rĩtagwo Nyakĩga nĩ kamwanake kanini karamenyerete kũnyita nyoka na gagĩkĩgĩa gagĩtuĩka famous mũno bũrũri-inĩ but unfortunately nĩ karapacire koguo nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kuri family iyo umuthi gugikia hena murata wakwa wa kundu gwitagwo gwitũ gĩcagi kundu gwitagwo Escarpment mwanake turendete muno witagwo Mwaura wa kuria Escarpment nake nĩ aronire accident na arĩkia kuona accident nake arahuruka koguo Ngai no mwĩhokeku nĩ maũndũ makoretwo meho ona nĩ ndũganĩte no ndũ na gacoka ngakiubĩra no nĩ tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega twĩyũmĩrie maũndũ me mothe na tũgĩe na hinya nĩ tondũ Ngai the witũ nĩ arĩ na hinya wa gwĩka maũndũ macio mothe na nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno nawe twĩroragĩra na gũtwe feedback yaku Ngai akũrathime na gwĩke wega na ũthi na mbere ũkorwo hamwe na ithuĩ no hena ũndũ ũmwe ngũthaithaga nĩ ũru mũno niĩ Ngũgĩ wa Karanja gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ndĩna mbeca na ndũracienda gũtirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka na gũtirĩ magic kana kadabra ingĩhota gwĩka tiga ũrũmĩrie mũtaratara ũrĩa ngũkwĩra oya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill kwandĩka 5703131 account ni mwĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 90 ũrĩa ngũragia wĩ hau wĩna thĩna wa mbeca na wĩna thimũ na wĩna wĩtĩkio na ndĩrĩ warĩa mbeca oya thimũ yaku nĩ hinya mũno uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 5703131 account ni mwĩkĩre jaza warĩkia wĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 thutha wa ndagĩka ta 10 kwĩna mũndũ ngwamba gũtutimũra na ciringi 100 nigetha andũ mambe metĩkie ciĩho na nĩ irario bata nĩ ũkorwo ndũrĩ warĩa na ũkorwo wĩna wĩtĩkio wĩho wĩna ciringi 100 na no ndegwĩkĩra ciringi 99 ngwe ciringi 100 there is no magic gũtirĩ kadabra ĩka ũguo nigetha ngwĩte thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũkĩambĩrĩria mũthenya ũmũthĩ rĩ
hena kiuria ũngĩtũngana na mũndũ ũmũrie arigo wa mũria atia no nĩ wega twĩyũrie atĩrĩ tondũ twĩ thĩinĩ wa ihiko-inĩ na tũiga tabara ya kwĩbanga ĩkoragwo thĩinĩ wa ihiko rĩ ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ ũyũ nĩ mũhunjia na wĩ mũhunjia na mũrĩ atarani na ngũmũria ciũria ngũrani ngwambĩrĩria na we Joe Wisdom kũringana nawe rĩ we Joe Wisdom na wisdom yaku rĩ ũngiuga kĩhiko nĩ kĩ? No njuge kĩhiko nĩ andũ erĩ agima manyitanĩte no ũndũ wa kwendana na magathondeka na makaiguithanĩria gwaka mũciĩ. Ũguo nĩguo ingĩ-define kĩhiko. Good. Ũrũgamoro hau ũguo. Nĩ maũndũ marĩkũ waingĩrire kĩhiko-inĩ wĩna expectation ũgĩcoka ũgĩkora vitu kwa ground ni different? Mwathani. Wa mbere nĩ ngwenda kuga okorwo kwĩ maũndũ makorwo marĩ maritũ kuo na nĩ wega andũ manyite wega ithuĩ tũraria ũhoro wa kĩhiko kĩa mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja. Andũ mambe manyite ũguo tondũ kĩu nĩkĩo kĩhiko kĩa Ngai. Tũtikae gũkorwo tũraria ũhoro wa ihiko andũ meciragia tũraria ũhoro wa ihiko nginya iria ingĩ cirĩ na ũtiganu na ũngai. Mũndũ nĩ athiaga erĩgĩrĩire kana nĩ ũingĩraga thĩinĩ wa kĩhiko wĩrĩgĩrĩire maũndũ manene mũno ma kuona mũndũ ũcio ta mũtakahĩtania. My friend, ngwaria ngũrĩte maitho kuhitania na gũtũrania nĩ indo igĩrĩ itwaranaga ta ciana cia mahatha. Cibũ wa mbia agĩtwĩrorera nĩ mũira wa ũhoro ũcio wa kũrĩa Mũrang'a. Thengiũ. Okay, nĩke tũke kwĩ Ngecu we wĩ ndagĩtarĩ na andũ nĩ mokaga wabici-inĩ gwaku. Aya nĩ ahunjia na marora maũndũ very spiritual no we ũkĩrĩ wa maũndũ ma gũkũ thĩ na ndũgĩtwara andũ igũrũ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ kũringana nawe ndagĩtarĩ rĩ andũ mahikanagia nĩkĩ? Kĩndũ kĩa mbere ingiuga andũ mahikanagia nĩ wendo. Andũ magacemania andũ agĩrĩ agima maũndũ makagĩa relationship kana makagĩa kaũndũ manyitania me hamwe makanjia gũikarania. Na hau nĩho rĩu tũkiuga andũ acio me kĩhiko-inĩ. Mathĩna marĩa mokaga thutha-inĩ wa kĩhiko nĩ expectations cia andũ acio cingĩaga gũkinyanĩra kũringana na kana matanya mangĩaga gũkinyanĩra kũringana na ũrĩa matanyĩte. Nĩ wendana na ng'ania aumĩte bũrũri wa kana kũndũ kwĩna thĩna macemania na ng'ania aumĩte kũndũ gũtongu kana aumĩte kũrĩa Nyandarua kũndũ kwĩ waru na maũndũ macio mothe. No watanya kana mwaikarania ũgoka gũthoma angatigwo kwarĩ ũrĩa ngĩmũhikia ndecirĩtie. Ũguo nĩngiuga kĩhiko nĩ andũ erĩ agima mokĩte hamwe magaikarania mena matanya ma gũtũrania. Joe Wisdom. Yes. Ũngĩhe opportunity ĩngĩ ya kũ make decision rĩ nĩ decision ĩgiĩ kĩhiko rĩ nĩ rĩkũ ũngĩ make more better? Ũmũthĩ nĩ ciugo yo. Reke njuge number 1. Niĩ nĩ ndĩtaraga na ndĩraria merĩa ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ndĩtaraga ndĩ mũndũ ũmwe wa arĩa Ngai endete mũno. Nĩ ũndũ wa Ngai kũndeithia kũhikia mũndũ ũrĩa ngoragwo ngĩmenya thĩinĩ wa ngoro yakwa atĩ ona ingĩthi na kũu nyone mũndũ nĩ menyaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ understand ta mũndũ ũrĩa ngoragwo nake nyũmba etagwo Mũmbi. Na ndiramũgana tondũ ndĩ gũkũ arĩa mathiũrũrũkĩirie nĩ moĩ ũguo. Tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe Ngũgĩ witũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atua gũtua itua rĩa kũgĩa na mũciĩ Ngai nĩ akũheaga opportunity. Angĩkorwo he opportunity he ũndũ Ngai atangĩgũtindĩkĩrĩria nĩ ũndũ ũcio wa kũgĩa na mũndũ. Na nĩkĩo maandĩko maugaga ũrĩa wĩgĩrĩire na mũtumia nĩ agĩrĩire na kĩndũ kĩega. You know, Gĩthũngũ kiugaga he who finds. Gũfind kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ wagwa kĩwanja wetha. Number 2 koguo hena ũndũ wa gũthi kĩwanja kwĩna ingĩ. Na ti gũthi atĩ ti dice ũrakasti ũguo ti ciringi ũraikio atĩ mwena ũrĩa kũgwa atĩ nĩ mwena ũyũ. Ĩyo nĩ confusion. Mũndũ ũhoti wa mũndũ kũhikania ahingũrĩte maitho. Nĩkĩo twĩragwo watch and pray. You know, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ wa bata mũno na kũmenya kũrĩa ũrathiĩ. Tondũ thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩnaguo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mũndũ kũhikania nĩ ũndũ wa harĩa arĩ. Njĩraga atĩrĩrĩ andũ arĩa marahikania na matũthikĩrĩrie tondũ kũrĩ amwe maragĩtuona. Mũndũ ndahikanagia nĩ harĩa arĩ. Mũndũ ahikanagia nĩ ũndũ wa harĩa arathiĩ. Ndũkone tu hau, ndũkone tu mbeca iria wĩ nacio hĩndĩ ĩyo ĩcingĩaga. Koguo mũndũ kwamba kwĩmenya, kũmenya niĩ ndĩ Ngecũ wa Mandacũ. Na njĩrirwo ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Gatembe wa harĩa mairo 10 Bahati
kuria Naikuru Na Githika. na njira utware kiriniki ku andu ni marabatara mandacu wa Wewe spark unagithura house kanitha no ihurwo. undu ucio wa mundu kwamba gwituira itua na mundu kwimenya ngugi witu kwimenya atiriri nie ndi jo wisdom ri ni ku ndorete cioneki ciakwa cihana atia cia muturire uyu nigetha riri ugithi kuonana na muiritu na hau ri ni urona mundu ungitikia kiu githiini waku nigetha andu ti gucenjia macenjagia ngugi ndukanaherio ni mundu ati ni acenji andu acio niguo mari no utamamenyete he mundu nginya mukinywa cai handu hoteli-ini ugaga kiundu ukona guthekerera uru muno we ugeciria no itheru no mundu ucio serious uri urauga dra make sense he mundu ucio ukimwira ni wendaga gukagia marori akarigo ni kiuyo arauga ati marori no we passion yaku ni transport kugo kwaga kwimenya ungiaga kwimenya ndungimenya kiria ungibatara muturire-ini no wimenyete ni ukuhota kumenya kiria ungibatara muturire-ini waku. Good. Pastor Ben wa Migate. Yes, sir. Ni mistake iri corona generation ya matuko maya ira make especially hidi amarenda kuingira hiko-ini. Thina uria munene andu aya twinao mareka kana mahitia maria manene mareka ni mundu gukorwo maybe kana kwahotekeka oimite family-ini ina kirathimo kia indo iria Ngai aheanaga cia guku thino ta mbia na nyumba njega na ngari mucii kwao ni kuri agacoka magacemania na mundu mwega mundu wa Ngai umbite mundu muthaka muno ageciria uthaka-ini ucio ni ku indo ciri agicoka guthie na gutwarana na mundu ucio agakora ti hoire agacoka maybe kana magacemania andu eri mena indo na magatua matua ma kuikara tondu family no ina indo neno ina indo meciritie ni meguthi guciona ringi magaciaga kana mundu agakorwo ena kirigiriro kinene gia ati mundu uyu tuguturania nake na ndakahiteria agacoka agakora amuhitagiria o muthenya kana agakora mundu thiini wake ni kuri mbegu ya kurura tondu kuri andu me mbegu ya kurura agakorwo areciragia ni agie na mucii na ni egukindiria na mundu uria ni eguturania nake agakora ni aramuhatika muno akaga gwika maundu uria ngore yake ingienda na undu uria ingienda andu aitu maikare moe ni ati mundu ratu itua ria kuhikania kana ria kuhika muthenya wa umuthi ndukae kurora mundu ucio ngikiria enakio rora kiria Ngai angimuhe kuringana na meciria manyu na uria mungi mabanga tondu no muhaka mukorwo na kioneki kia ati ithui tukenda guikara atia nie nawe ungienda tutwarane nginya ha nigetha muturire witu ugacire no ungiikara thiini wa kioneki kia muciari waku nake uyu oke na thiini wa kioneki kia muciari wake mwage guikara thiini wa kioneki kianyu mugukorwo muri andu eri mahugukanire tondu uyu ekioneki-ini gia ithe na ringi ithe arithagia ngurwe nake ekioneki-ini kia nyina nake nyina endagia matunda mutingitwarana no muhaka mukorwo muri kioneki-ini kimwe nigetha muhote gutwarana nakio kioneki kiu kirehagwo ni ndu andu kwamba kurania atiriri we wendaga atia thiini wa muturire waku we ni undu uriku uiguaga ngore yaku yendete ungienda gwika nigetha ugatuma muturire witu ukagacira hindi iyo andu acio no mahote gutwarana. Good. Haya nigetha tonde hakwi kure tuthie break iri we no hote na gukirikarikira atiriri niki mundu mendaga he mutumia na we tariria kuringana na Ngai guguteithia mahoya maya me hariwe na dada you know move oka ground dada wikuke ground tiga maundu maiguru iguru ka ground niki mundu mendaga he muhiki kindu kia mbere kiria gitumaga kana kigucagiriria mundu he muhiki ni sex kinigio kindu kia mbere ona mundu thaa ici angiona muhiki ekirite nguo ta ciguthie kurania ciega icio cia njaga mundu mbere wanjagia kwarahuka aguthia na guku ni anjiria kwamba kurugama mbe atie guthie to ni amba kuona mundu ungi uguo kindu kia mbere kiria kimuhigiria hariwe ni ka hormone gaketagwo testosterone nikagucanagia na kare gaketagwo estrogen ati mutumia ni aji kuguciriria tondu ena kindu enakio we ota enakio na ni cigucanagia ndio uhoro wa unlike pulse unlike pulse ni kwali uhoro tugothoma physics tugothoma uhoro wa unlike pulse unlike pulse we shikaga ni kugucania na cio like pulse kalipel uguo wacemania na mundu gwitwo wa migate ukona we ndwenda mukuhaniririe no wacemania na jude ukona we ona kono no ambe utige guthie kuria guthia wambe umugeria yako kuria guthiaga utigane na shughuli icio uguo kiria gitumaga kana kiria mundu rume enda he mutumia kindu kia mbere aba kuona sex
amba kuona mutumia ucio njaga akaji kumwiciria emangeaji gukomania ruhoro wa ciana niguo wacoka uke thutha-ini na ni wega na hau niho andu moragira na ha niho andu aitu moreire tondu kana kairetu kana kamwana nikona kairetu ni meciria riu haria no ukomania nake wathu wakomania nake then kiuria gikarais no wakomania nake no have sex no ria ndacio ni githakaga na nduma na thina kumani na haure niki kingi giguthi na mbere na hiko nyingi ni cirathira tondu hindi ria intimacy yathi yatuika bowling thini wa kihiko kiria giatumite muhikanie ni kiamba kiehera riu ni mwanjiriria bara cia gifamily na micii mingi umuthi uyu aria matura manyitete ciende gukuvaravara magithii gukuvara magithia nginya swimming hamwe magithia kwa boreta magithia kuria kungi gukoma makomaga moi no turithi hwaini nyingi handu hangi uhigitwo ni ciana wone mundu wa kwaura na maundu maku mathie wega no haikinya handu kihiko kiu gianyu gitingiare mwena-ini wigie uriri hau niho ihiko citu nyingi cirorira no menya giko gikigongona na ni hari commitment nyingi andu mamekaga na igongona icio mungia ukinya handu mucithambie kana mucithahure kana menyo mukuohorana andu aingi aitu ni marakinya handu ha kuragana ha gwikana ngero nyingi muno tondu ni makinya handu ugicommit kwi mundu thakame cianyu cikiingirana na mihitwo yo yanyu iri very tight na mutirahota gukomania na ndungenda akome na mundu ungi to ni akinya ni wamwire kifaru rwaku thakame cianyu ciatukana mwi kindu kimwe na ndungenda kumuona na mundu ungi hindi ukamuona na mundu ungi meciria maku maje gutuika unyamu waje kuya kindu gitagwo anga kuigua we munakaru kuigua ndungitikira kumuona mundu ucio na mundu ungi na ti kindu kingi ona muna mundu ungi no kore brother kana ni cousin yake wiciragia ni makomanagia tondu kiria kinyitanithia na inyuĩ nyueri ni thakame ni mwakinya andu mwatukana mwatuga kindu kimwe na science ni prove ati andu mangikarania muno ni makinya handu makamatania tuone ukira nginya brother na sister ogwo sex ni kindu kiohithanagia andu na nikiratuma micii miingi ithuke andu aitu ni marakua ni maroragana muthenya ungi haria kayoredio kana onie news-ini haria Nasra he mwanake magutigana na muiritu magatigana kahinda no ni meranite ni ndiukaga kuona mwana muthenya uria etwona ona Sunday ta wiki eno ta wiki yake riu athi kuona mwana mundurume uyu makigira ngari-ini maikaite haha mbere ndeciria mutumia ni wari mwena ndereba muthuri ari mwena uyu ungi njamba yambire kuoya kahiu no ni aitete ngari othe maguta ma veturu ikitheca ngamuhiki muhiki akihota kubonyoka akiura na mena mwana ngari-ini njamba ya mundirie ngari me thiini mena kana na makihuruka eri na ndugecirie hena kindu kingi ni crime of passion ni kuraga tondu wa marakara ni kuraga tondu wa wiru ni homicide kana ni ngero ya cirekano na niĩ ndeke ngwire history yakwa ngecwa wa Mbũi nĩgetha etwo ndagĩtarĩ wa Ndashu ni horo wa campaign ngoretwo ngĩka kuma 2016 hindi ya Ndashu matagwetagwo mbere ya TV mataragio mbere ya andu maragia kiugo ria Ndashu kana horo wa komania andu mehithite na njira nene muno no ngiona uria andu mathiete no uria bũrũri witu haria urorete atumia maroragwo kuma rucini rangi na hwaini makoraga ciana maika ngero nyingi muno citarĩ cionekana ngirigwa atiriri Ngecwa wa Mbũi to ni ugithomire ri no kirio bũrũri wateithia bũrũri waku atia twanjiriirie kaundu kanini muno twina wa Ngecwa Kariuki haka meme rucini tukienjagia kwaria horo wa Ndashu tukuga atiri tukwaria twara tugutwarwo tondu twakira bũrũri tu no urahingicana maundu maitu no marahitana airitu tu no maroragwo ciuria turagirie andu mauga ni mbeca atumia muthuri na mundu meri ati moraga ngari horo wa mbeca kindimwire kiria thina uria tweka research tuonire kiria kiratuma muthuri oe kahiu orage mutumia wake na orage ciana ciake ciothe ni wiru wa kiwendo ndenda riu twambiririe hau tugicokereria hau niho tuka twambiririe tondu riu hau niho tugutwarithia nigetha tukumenya mathina maya mokite thiini wa ihiko ni twi haha ri tungiota atia kumacovu na njira imwe kana ihana atia turi arume na maundu manu turagerera atumia ni maratwirira na athuri ni maratwirorera hi ni ngwenda twicirie tukiuma haha uguo uria tukota guteithia andu ingi muno nigetha ihiko cituike cia gukorwo cikirugama na kwanja hau ahutie ni hega muno hau ri hau ni hega hau ni tugucana ni ukona Ngai na maitho thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga no twambiriria no tutanamba guthie buriki no ega ngurikania ni ati ni gukwa ciringi 100,000 thutha wa kahinda gatari kunene na we ngwa ciringi 100,000 gutire njira ingi nguhuthira
tigoro eno tu woe thimo yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill kwandika 570 account rimwe ikire jaza warike kira jaza wikire ciringi 29 o ringi uguthie kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthie paybill wathi gwa paybill kwandika 570 account rimwe ikire jaza warike kira jaza wikire ciringi 29 na warike gwika uguo uthie na mbere gukorwo ugieterera wikundu kuria guothe ri uthie na mbere na gutwaririe kwetwika Kameme TV Kenya eo neo Facebook ito ya Kameme bathawe ona wathie YouTube ni ugutokora twi live ku Kameme TV Kenya nigetha ukoroke ni hamwe na ithu na njira yerekereire no twitikirie twambe twikiriro hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere na kwibanga Urerorera Kameme TV. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uriori only 400 meters kuma Ramine. Ng'undu ino ya One Star Project niwe yetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 gwa kahinda ka mwaka umwe. Wigurire broti yaku umuthi twaririe kuhitukira 0790 300 300. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Are you a big fan of everything Nollywood? From intriguing drama to chilling suspense and rib-cracking comedy? Yes, we have a variety of fresh releases to suit your fancy. Enjoy over 40 different movies and series anywhere, anytime at only 40 bob a month. All you have to do is subscribe to Super Monthly Deals on K24 Plus app, your home of entertainment. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu ngima ni tupike. Chairman. Brother. Ni ukona farafara no ya marujo kare jure hata maere yoko makuta. Ni drake no re ni mukawa. Na ere ni shukuru. Na tirere chairman. Tubeza twatu twakiamali tutingegithia guku. Kodo nĩ gũkũ kũrĩa ithuĩ Farmwell Ventures Limited nĩ tũmũreheire Sagana Fortune Gardens ĩrĩa kilomita 1 kuma barabara njerũ ya Keno Marua Highway. Broti cia 50 by 100 turakwenderia na 450 na oho no ũrĩhe kahora na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria no tũcerere wabici citũ iria ci Ruiru Town, Doctors Plaza 2nd floor kana Thika Town, Maisha Heights 3rd floor. Kana no tũhũrĩre thimũ nĩyo 0707 666 555. Farmwell Ventures Limited, guiding you to own. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings.
Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Tukenaga muno hindi ria watwana hamwe na ithu na tuthia na mbere na kwaria conversation na tukahota na ku discuss maundu maria mothe uratwariria. Na tondu nguririe hena mundu nguhe ciringi 1,100 no mbere ya ndimuhete nikiguhe opportunity ya mwisho ya kugeria nigetha ngicokeria nigetha ngunengere ciringi 1,100. Imagine ureka undu muhuthu tu we thimu yaku. Woya thimu yaku thi ku M-Pesa, wathi ku M-Pesa uthie wandike 5703131 account rimwe kire jaza. Warĩkia wĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 wĩ hau we ni urenda ciringi 1,100 thutha wa ndagĩka ĩmwe kana thutha wa ndagĩka 2 oya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 5703131 account rimwe kire jaza. Warĩkia wĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ciringi 99 weterere ngunengere ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 100,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Koguo ikara ũkĩgeragio no tũgĩthiĩ na mbere wega ngoro gitambra ndu maigana na marakorwo magitwirorera mundu etagwo John Maina wa Eso. Thank you kuri mwana account. Thank you, God bless you. Gatheni wa Ken Market, thank you, God bless you. Oscar Mokolino we kuri mwana wa Murang'a town na mutumia waku, thank you. Na ogithirie mundu etagwo Reverend John Kamau wa Pefa kuri Kabirwa na akajera geithia thuri acio muno geithia pastor na erori yothe hamwe ucio etagwo Mr. Kuria wa kuri Kirinyaga University. Salimia jioni, thank you. Sonika Serwai Plus Motors, big up to Gaserwai Plus Motors na salimia, thank you, God bless you. Guko mwena waji thatu kage matu hamwe muno kwifango cene njiro waji thatu gethuke wasoro wanyoka fi wasoro ndakune mitambo-ini engineer Jogu geithiria Weche Brian Peter na wa Ravish mekula mwana Murang'a, thank you. Magiwa Mananathi, thank you. Kajera ngogeithirie andu othe ya Senari magitongoro ni Purity Keyoti na Jeff, thank you. Alini watu main traders ndakuna mitambo-ini gacokia ngatho cia mwanya muno na tugacokia ngatho. Hi Karanja, say hi to those men murathikira mutumia waku no kaiga nguthikiririe Cristiano othe akora St Peters mukuria hugo na arataku othe na MP waku itagwo Ndindi Nyoro na MC waku itagwo Gathe wa Njeri wa bottom up studio so itagwo Edu nake ni atuma mundu itagwo Buru wa kuria kwa Ndindi Nyoro anyandikire message agenera twirorera tugacokia ngatho cia mwanya no nguthi na mbeko ngithoma ndumiriri yaku na ndigenda kuriganirwo ni guthoma message ya muthuri murata wakwa muno witagwo Sifo Kamau wa Mamwe kule mwena wake Medecio ni Sifo wakwa na ninatwirorera muno kule mwena Escarpment na ni Joy ni aratuthikirie na njira njega muno na tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno nituthiete ora wega muno na tugagucokeria ngatho cia mwanya wikundu kuri uri hetuke na mundu igetagwo Mutho wa Jamku Paint, thank you, God bless him. So no gethie Jamku, thank you. Rose Muregi, thank you, God bless you. Nukuro gutirorera Mrs. Munene wa Kahuro Chemist, thank you. Shiroji, thank you, God bless you. Na ario the manaturera Gasifi ndakune mitambo-ini muno DJ Mark, God bless you so much, God bless you, thank you. Nandiki muno maraturera muno Nerinerius, thank you. Nacio the nona mawe guthoma cio the nona nguthie ngitirura go kahora nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika magukoro magikinyanira nona ngithiaga na mbere we hau na itanya riaku ni gukorwo ukienda ciringi 1,100 na wina witikio na we ndugwagwaga ya thimu yaku thie kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa thigwa paybill wandike 5703131 account ni mwikire jaza wikire ciringi 99 na warikire kira ciringi 99 wetere ngunengere ciringi 1,100 na niwe turetha nigetha tumunengere mbeca ciake nigetha witikie turi na mbeca icio aikare nacio na niwe ucio etagwo Diana Mwihakiri ndakugeithia wi mwega Diana. Yes. Wi mwega? Ndi mwega. Wi mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya? Nyandarua. Kuria Nyandarua? No mũrarĩma waru? Rĩu rĩ ndagwĩta nĩ tondũ nĩ ũkũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano. Nĩ ngũthakĩte. Na ithuĩ tũrĩ o haha gwa Kameme no kwĩbanga tũrebanga. Twĩbangire mũno. Rĩu rĩ ũkwendaga mbeca cia gwĩka atĩa nĩgetha ngũnengererie wĩikare wĩ nacio? Nĩ ngwendaga cia kũiga hingũre kabotiki. Kabotiki? Ndukanie nguo na iratũ. Niĩ ngũkũhe ciringi 100 hau hangĩthe ndũkũhota gwĩtindĩka? Ona nĩ ciakĩra limiti ĩrĩa ndĩrendaga. Rĩu 100 nĩ ciaku? Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri?
Twambĩte gũtigana hanini ndĩreweka na ndĩika. Tondũ ũkĩũragwo nĩ ũndũ wa kĩhiko. Ndikũragwo nĩ ũndũ wa mũthuri mũndũ ebange. No ũngĩkĩona ũngĩ ndũngĩkiuga atĩ nĩ ũgũikara ũguo. Ngĩmũrega nake ndagoke na mawatho make matena kũrĩa marĩ. Gũkũ nĩ kwanyitana. Thekio ndigũkinya hau ũguo Diana nĩ wega. Thengio mũno ndĩa mũrathi. Asante sana, thank you ũcio nĩ Diana. Diana ndarahakwo basi ũroiga we ndekwenda wana. Aĩkorwo by the way matuku-inĩ maya tũrĩ tigari ithuĩ tũtaraiga rĩu. Atumia aya marethũkũmĩra kũmwatha ti ũndũ mũhũthũ. Ũtigwo hau. Na thiĩ ũmuonage na ngari ĩkĩhĩtũka ũguo ĩrĩa gĩpurando. Aya, thank you, tũgũcokeria ngatho cia mwanya mbere twambie ciringi 100,000. Rĩu ngũheana ciringi 300,000 ũikara wĩ by the way gũtirĩ kĩndũ kĩgata gũtuĩka empowered. Ingĩkũhe ciringi 300,000 ma ndũngĩkainamĩrĩra mũndũ. 300,000 no woe no cenjie ũtũũro waku. Na mbeca ici ngwĩraga itirĩ magic, itirĩ kadabra kana kĩ kana atĩa ngakĩ. No kuoya thimũ yaku by the way. Oya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa. Wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill. Wandĩke 5703131. Account rĩ mwĩkĩre Jaza. Wĩkĩre ciringi 99 oro ũguo tu. Nĩkĩo ngũcokera rĩngĩ nĩ tondũ mũndũ wĩragwo nĩ iguaga. Oya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa. Wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill. Wathiĩ gwa paybill wandĩke 5703131. Account rĩ mwĩkĩre Jaza. Warĩkia gwĩkĩra Jaza wĩkĩre ciringi 99. No warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 hatarĩ nganja weterere ngũnengere ciringi ĩngĩ na ĩngĩ. Ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Tũthiĩte na mbere na kwĩbanga nĩgetha tumenye hiko ici citũ rĩ tũgũciũria na njĩra ĩrĩkũ. Twarekerie henge cũra nĩ agweta horo wĩgiĩ department ya ũrĩrĩ na tũkũmũnengera nĩ kĩambe thagathage ũguo. No nĩ gweta tũke kũrĩ wisdom. Nĩ wisdom ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩona tondũ tũkiuga na andũ aingĩ mũno makĩũragana na kwĩna njũragano nyingĩ na arũme magakorwo mena ũkũmũ. Na one of the challenges tũgũigua Diana akiuga nĩ atumia nĩ marutire wĩra ti ta tene atĩ maitũ nĩ mahotaga gũkirĩrĩria. Mũndũrũme wa matukũ maya rĩ nĩgetha atuĩke responsible na atige ona gũkĩcũngĩrĩra ngũĩ arabatara gũkorwo ahana atĩa. Mũndũrũme nĩ arabatara kwamba kwĩmenya na kwĩigua. Na niĩ njugaga nĩ njokagĩra kaingĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kwamba kũmenya harĩa aumire. Tondũ ũngĩaga kũmenya kĩhumo gĩaku he maũndũ ũtakanyita. Kwamba koguo mũndũrũme angĩmenya harĩa aumĩte na athingate kĩrĩa gĩatũmire na mũndũrũme umire kwĩ Ngai. Mũndũrũme umire kwĩ Ngai na mũndũrũme atũkĩtie Ngai. Mũndũrũme nĩkĩo wonaga agĩka maũndũ rĩngĩ andũ makaga kũmenya nĩkĩ mũndũ ũcio areka. Tondũ mũndũrũme number 1, mũndũrũme nĩ mũndũ wendete gũkorwo agĩpioneer akĩanjia ũndũ. Ta rĩu mũndũrũme rĩ no mũthuri no akorwo ahikĩtie mũtumia nginya mũthomu kũmũkĩra Ngugi na ahikia mũtumia ũcio mũthomu kũmũkĩra rĩ na mũtumia akarehe ideas nene mũno na ideas nginya cingĩteithia family. No mũndũrũme ũyũ tondũ ena roho ũcio wa pioneering arenda gũtuĩke nĩwe kusema nĩwe ona no ateanĩria idea ĩyo na nĩ njega no agacoka revisit mĩeri ta 3 iroka nĩgetha gũtuĩke nĩwe woka nayo. Koguo mũndũrũme nĩ akoragwo na kaũndũ kau ga kwenda kuonania we nĩwe kusema we nĩwe ũrauma na maũndũ. Na nĩkĩo mũtumia abatie ku understand ũkĩra mũthuri waku kaũndũ kana ũkĩmũhe idea tiga kũmũhe idea tarĩ ũnginyeke tarĩ we wauma nayo ona mũhe tarĩ ka idea ũcoke ũtigane nayo. Ona ndũgabuatĩrĩre wone implement kahora. We hana tu nĩ mbũthĩ waikia. Tondũ gũcenjia mũndũrũme nĩ ũndũ mũritũ mũno. Mũndũrũme ndendaga kũgayana ũgoci wake na mũndũ hana Ngai. Mũndũrũme ndoĩ kũgayana ũgoci wake na mũndũ. Endaga ta rĩu na mũndũrũme nĩ endaga kũgocwo. Ũngĩenda ku understand mũndũrũme ũstudy Ngai. Tondũ Ngai augire atĩ reke tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ. Koguo ũngĩenda ku understand na nĩkĩo onaga nĩ njĩra ya kwĩra atumia mapraise atumia ao athuri ao. Na nĩ wega kũmuonagia atĩrĩrĩ onoko hatirĩ ũndũ mũnene karĩ ta muonie he kaũndũ areka. Nĩ ta ciugo irĩkũ angĩhũthĩra. Rĩu rĩ ĩkũmwĩra we ma ũrĩa nyonaga we. Onokorwo ma nĩ mũrarĩire ũkamwĩraga ta rĩu niĩ ona ndĩrenda gũthiĩ na haha kambe kũria driving nĩ mbeca cigana. Tondũ ndĩrona we nĩ ũkũgũra ngari we. Ndio mũtirĩ kĩndũ. Reke ngwĩre na ngwĩraga mũndũrũme thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na mũrũthi ũkoragwo kũu thĩinĩ. Gũtirĩ mũndũrũme ũtarĩ mũrũthi no nĩ gũkoragwo nĩ kũnditamainaga na ũrĩa mũrũthi ũcio ũraigwo. Mũrũthi ũcio no ũigwo na heho ũhane nyau.
na muruthi ucio no uchochwo utindikwo nginya wanjie kurarama na muruthi wanjia kurarama reke ngwire muci ucio ni muci ukoragwo na life riu thina wa thuri aria nao amwe mekuo ri marararamira nginya atumia aria maramachocha uri ramateithia ugo uri ramateithia ri akamuria you know ugagituika muruthi muno nginya kwi mutumia uriku no mundurume kiria arabatara kumenya mundurume wa ihinda riri ni kumenya ati mutumia uria wi nake no akorwo ari uteithio munene muno hariwe ungitikira na Ngai ni ahuthagira nginya mutumia ucio tondu Ngai ni oi mundurume obetwo na muhianiro wa Ngai no Ngai ni onire mundurume undangihote wiki. Okay, Pastor Ben ndenda gukuria kiuria na ni njui mutungatiri no ndikwenda unjokerie ta mutungatiri ndenda unjokerie ta mundurume mundurume no nginya imeja ya kihiko giake. Wa mbere ni ngomba gucokeria Ngai ngatho tondu gutire ciugo njaragia ikorira thita cia mathugumo ma muriu ucio ni undu wa tondu ciugo iria njaragia ciugo cina Ngai na ni njaragia ta muhunjia na ngaria ta mundu na ngaria ta mutarani gutiagiriire ati mundurume no muhaka oimeja ya kihiko giake na gitumi ni giki niki giki urathi gwetha nja gikirite kiria urakora he mutumia waku wa mbere gutiri mutumia ukoragwo na kiga giake uthiu kana mukonyo-ini gikoragwo nda ya mukonyo gatagati-ini ka maguru na ni Ngai ingi to no mwaka mundurume ainamire na mituririe ucio ni undu wa mbere twende kazi ona akitiagwo na akigocagwo na akigathagwo iyo ni Ngai ingi mundurume ainamagirira akenete na no utume mundurume akige kana ahane ta aguruka angiaga tondu he kiundu giekirirwo ho ni Ngai gia gutumaga aiguage ni arenda guthie ho na undu uria umakagia ona angitura thiaga akiumaga ndangiigua nyota uria ugithira na ucio ni undu mwa gukwira thiini wa umbi wa Ngai he maundu mombiro thiini wa mundu matagathira kwaga kuiganira ni kiheo Ngai ekire thiini wa mundu gitwaranaga na mundu nginya athie kaburi ukoraga ni arabatara ngirathi ino ona ngirathi ina maya akabatara ngirathi ino ina kahwa ona ina kahwa akabatara ngirathi ino ina juice ona ngirathi ino ina juice akabatara areherwo ni muka. That is how it goes. Mundurume ndagiri ni gukorwo akiuma nja yake iko kia mutumia wake tondu arikia kuma ni guthukia athukia riu na wangi makoria atiriri riu ithu tutari na thurire tukue niguo moragia Bible atumia igua makia thuri anyu no waitu no kaigua mundu agikwira exactly no kaigua mundu agikwira tata Yesu ndi bwana yetu sisi wote ni okukaga ni okukaga kaigua thigira makiuga atiri twitaga Ngai baba ithuothe na ndanegenaga ni muthuri witu ithuothe na gutiri mundu negenaga which is very right no atiriri kwina mihaka na mitaratara iria yaigirwo ni Ngai mundurume aiganagire hari mutumia umwe even though na nyitwo wega nie ndi muhunjia na kanitha gaitu ni ka mai maingi na njethagwo Pastor Ben wa Migata na nie ndigurukaga na gwitu gutire history ya mundu kuguruka kiugo kia Ngai kiugaga atiriri mundu ukwenda gutuika mutungati wa nyumba ya Ngai ni atuike wa mutumia uyu umwe that means aiko ndarenda gutuika wa mutungati uhoro ni muingi na nikionaga mundu angitukora na atumia ake atano ndungimuingata toni yake na ti mutungati uyu ni mundu woka no mundu wera gutuika mutungati wa nyumba ya Ngai ni atuika wa mutumia uriku tondu Ngai yumbire mundu na akimumbira mutumia umwe na atiriri riu atumia angi moigaga handu ha muthuri wakwa orure ni kaba andeheire ngamenyaga shati yaga guku igwa karo kana ikwa wa ngeci kana ikwa wa ngui kana ikwa uri ungi nigetha ndakanорire gatagati-ini orire kwa maraya. Okay, nyitirero hau ugo tondu gutarambia kunyitana ri ni ngeco ni ndio ni umaga nja ya kiko hau ni ngomba gwitheria no gwenda ni kiare kia rume mathia gwetha ta twire we no toru no ikanagia nao kuri ukihoya kura wenda ungithie ni ndio ungithie au ni hega wa mbere ngwire arume ni akanu mako mombetwo me polygamous by nature na ti justifiable kana tutingiuka ha tuge ni wega mundurume akona atumia ri na actually ona ucio mwe tha ici bururi ni uhiuhire tutirahotana nake uguo tutingiuga mundurume no nginya athie nja na aria mathiaga nja kindu kia mbere ni waganu kindu gia kia kere ni ku explore kana kwenda guthuthuria maundu mangi maingi kindu gia gatatu ni kuhingicwo tondu uthiaga ukaheana mathina ma gwaku mundu uria wahe mathina ma gwaku ni muhiki ungi nake akamenya akagia mwa Kenya
akwiragwo mutumia waku niwe muthayo mutumia waku niwe watuikire bagi makiria ukira uria kwagiriire riu tondu wa muhemu wa Kenya ndurehagirwo mai bafu nduikiragwo maundu wamwira maundu macio mo akanji kumeka we akuhingica na nduma moru na nduma guthie kwene uguthia gwetha murata waku ringi na murata waku muiritu ukwendaga guteithia ni mutumia urathi kuga hindi iyo kana ona muthuri muno ni uguthie wewe hena mukana korigi murutana na wira guku ni ukuthi nake waji gushare waji kumara riu haha ni gwenda undeithie tondu mutumia wakwa ri ni ndiramenya ni atia ndaranyitia na njira njega mutumia wakwa ri ndandihagira mai bafu mutumia wakwa ri ai anjiraga ni ndarikia ri ndimuhumbire mutumia wakwa ri wamwira ciugo icio ri ndaheaga irio metha-ini nyendaga nyendaga kina nyendaga mutumia wakwa providaga mutumia uria nake tondu nake akino mundu ri akanjiria gu provide kiu urauga no wagaga exactly akwira we ndwitagwo baby akanji gwitaga sweet akamwira ehiaga agira ngenia ciake akanjiriria tondu ena Mwakenya no mia ena Makinski nawe no amuheire Makinski na kendo tona gwaku no amwirire agatake advantage yo nawe ukanji gwiciria uyu angani uria uratumirwo ni mwathani ukaigira magari-ini ma mundu uria na twarora arume aitu aingi na no nyere kumatara haha kwi muthenya barigici gutire thina ukirite thina wa kihiko wa mandasho na thina wigie toro gwiciria ati solution ni guthie kwa mutumia kana gwetha mutumia ungi ni kura turite ni no njugi undu umwe na njira andu aitu na atumia ri njui ni makumbea witness athuri aria wonaga magithie kihiko kana guthie na nja kuithia tugana kuithia aingi meciragia kwao ni mahotanite tondu mutumia wao ni araku understand ni arakwira baby koma ona wathie kamwe karia kaguka na ihenya ukaigwa mutumia waku ni akwira he mundu wakwa ndwe kome tondu wa rucio mutumia waku tikuiganira aiganeire ni ku understand aku understand eka mathafu maku we ndure sex material we ndure machine ya ndasho ugu hena maundu mangi wikaga ni uri ha biru ni uri ha nyumba ni uri ha thukuru he maundu maingi muno wikaga akauga ati okiria mwathanya kuhotithia na kiori na karungo gaku akandira koroga kauma njari aku understand akauga akwira te akaundira koroga koibanja arakwira ni bazuka na akwira ni njega na akwira ni mukenu no ni kugeria kurora the bigger picture akona ni ndihikite guku tondu wa uriri peke yake onoko uri na fatari no ni wega tori atiri muthuri uhe na biru ingi arihaga na thuri aingi mena pressure na depression na ingi nginya ni magia mathina mathi nginya kwagaga na ifangisha guku muganga kutoka wapi agithi gwetha ria ndasho agithi kwetha kuongera kiga giake kia mundu rume kinene nigetha kihote mutumia wake ndahire demand iguru muno ugakora maundu maria kana matanya maria mena mutumia wake ni maingaingiha muno ni maneneha muno nginya makahinyiriria athuri aitu na athuri aitu ni ahinyiririe to an extent marathie nja gwetha mundu ungi utari na demand nyingi uguo iko ni uthio kari rent ya mundu fulani ona wathi kamwenda kuguragia to nake mundu wa nduthi ni okaga uguo ni urakora we ndarambakio ni ambakio ni muhuko waku ona kiuria gwenda gukurita na thie muno ri niki gitumaga ati with all the due respect ugura iga marathi kwi mundu wa nduthi na ringi mundu wa shamba boy kai testosterone yawe koragwo iguru ati ukiringithira mundu wa kawaida ya aria ya andu kuo athi gwetha kiko-ini ri na tuyuria atiriri ndagitari because we are here ni kuri undu ungikwo kiu ndagitari mundu me agikorwo athie gwetha sex nja ya kihiko ri aiganagie gwake agitige guthie nja ya kihiko gutire mundu rume uthiaga nja kwa kuigania gwake mutumia uria ombitwo ni iganite muthuri wake actually ona athuri niyo matingiagirwo niyo manyihanyihagirwo na nikio wonaga nginya tene ni kwarekeretwo uhoro wigie genital mutilation kana kugimaria atumia na magi maragio nigetha kakae karia kahinyiririo gatio koge sensitive nigetha ahote kuhikia atumia aingi uguo mutumia ba kuhora horio mwaki nigetha muthuri wake ahote kuhikia angi uguo ndaiganagia mutumia uyu kone ahota kubaigania matingiathia kugimario atumia matingiathia kurengwo nigetha kahora gathithima kau ni gathithima gathia kurengarengwo mwaki nigetha mutumia ndakende muno nigetha muthuri wake ahote guthiruka nyumba icio ithaku icio ingi inya enacio kana ithano uguo haria mbere ni kuga ati ndamuiganagia no ni amba kumuhora horia nigetha ntondu wa meru chauvinism kana ntondu wa rume kwenda undu ucio ungi ni ati mundurume loud imwe aigitha ici mathia kamwe gakurangira mucii no mutumia wake toho gugite mbere tondu wa kwenda mucii gakurangira mucii ni tondu wa atumite watu understand my friend angikwira no ende
gutire mutumia ungithura gutindirwo hau nginya gukera ucini no ni tondu wa kurora majukumu maria makwira mana maundu maria mangewikaga muci ucio ri akagwa ku understand umuthi na ithui arume twaheo nabathi teyo ri tugetwa imaramari tugetwa mburiri tugeciria muhiki wothe wa thakarane witu tugeciria muci witu ri tuikaine no me atumia tonda matari ingi ni mohigire ni mamenyire ati muthuri witu arabatara kumasanjwa igo ndijiguire auga ati gutie mutu na muruthi wake muthuri uyu owo ndirauga agure kumasanjwa kaigo gake muthuri angimasanjwa igo guti undu atangihota kuwikira ona ukora thia kara undu kamwe karia wahura murango ugacukithia thi hau ukona njamba ni yahota guthia thia ona ukora uraugaga handu ha kinyia muthanga site waita barabara maundu macio mothe wakwa ni magira kuringana kumasanjwa igo njira atumina tumite mwitikire tafadhali ona ukora muthuri waku no acio njugire metwo team karungo ya hau acio mutugirie mwire muthuru wakwa we bazuke no yaku nere njuraga muthenya umwe wathi na mbere yo haya wamwe ro ngija kaumba karungo ukaigwa ngija rega rege ko kenyewe tondu you massage the ego okay wamwe na ego wamwe rate ni no nyende ni ndigere mukunda muhiki urathaka nawe ni no njurage mundu wothi mukera mundu ihiwe ni ukunjuraga ni njuraga undi wamwe ciugo ta icio ri akaigwa haya uguo nayo no njikaga ona akoretie kwinyarara akanjiriria kwitugiria na kwanji gwiciria we ni mundu ona mundu ni athia bedroom ni njira atumia ungera muthuru waku athie bedroom ukitaga gacuka uguo na kaingira kana gacuka uguo ri wituona ni uramwitigira watu ni uramwitigira ona comment kwanji gukira aigua ria uramaka ai jamba iyo ni bazuka wamwira uguo ri jamba jamba akaga ugura tikarungu ria gwiciragia ni bazuka ukona Jabe kararama ugetu ginya ni urora agathi na mbere na kuge igo yake gatuika massage na akahota gufulfill kioneki kia mucie wake na thumia ni mathukagia mucie athuri te ingi mathukagia mucie tondu muthuri angioro muthiri ni njera ma understand tondu mathia ma ni mahekagwo ni ciana me barabara muthuri angihekwo ni ciana barabara angiakinya kayo ria kuga magerire maingi muno wa hagatatira ni cobania na ngania huru tuthimu tuingi muno no mutumia angiga muthuri wake na environment njega ya gathimu kumuria be umefika wapi nimekugojea okay katika ya ndagitari I'm not intending gugutinia na nigwenda gukunengera chance nigetha ukorwo gitutariria hihi ona mundu meafati gukora kihandu mutumia ta because aikora hena kindu kininite hiko nyingi ni kiu uguo na nigwenda tugicokeria Joe Wisdom na Pastor Ben tuyuria atiri niki kingituma muthuri atige ciana ciake to nonete instances icio agathia karihera ciana cia mundu ungi na ndaramaka niki kingituma mundu athio muhiki ungi handu na muige na ringi na muringithania ri na muka wake ri ukona matihanaine tucoke kuria tukuria atiriri niki kingituma tono igua thiini wa conversation makiuga atiriri ati muthuri gwake ri ndarahota no hende hetukire kwa neighbor akiugiriria you know twenda tweherie mundu ma nigetha riri solution ni ku thiini wa iko-ini no mbere atukinyite hau go ni twambe tunine thina wa mbere guti kindu kingituma mundu age bazuka takwaga mbeca thina wa mbere ni mbia koguo we undu tugwika we hau na nwenda ciringi 300 ndina ciringi 300 ndinacio haha na turahe mundu wina thina nigetha akorwo agiteithika kondu waria mbeca ici hindi ingi na number 2 ukorwo ni urenda kugeria na wina witikio kwa thimu yaku waya thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 5703131 account rimwe kire jaza wali kira jaza wikire ciringi 99 no wali kira ciringi 99 na weterere ndenda guthie break hanini nigetha ngunengera opportunity yaku ya kugeria oro ringi nigetha ngicokeria ngunengere ciringi 300 ndio na ciuria nyingi muno unjuritie haha no ni ngwenda nyambe tuikirirwo hanini tu nigetha tuke twaririe maundu uria tubati kumaririria tuikiri hanini tu tugucokereria tuthi na mbere kwibanga Urerorera Kameme TV. Chairman. Brother. Ni ukona farafara ino ya marujo ukari jure hata maendeleo kwa makuta. Ni drake nore ni mukawa. Nere ni shukuru. Na tirere chairman. Tupesa twatu twakiamali tutigegithia guku. Eni kodo ni goko kuria ta Farmwell Ventures Limited nitumureheire Sagana Fortune Gardens area kilomita 1 kuma farafara njero ya Keno Marua Highway. Broti cia 50 by 100 turakwenderia na 450 na ohono urihe kahora na meri 6. Kohoro makiria no tucerere wabici citu iria ci Ruiru Town, Doctors Plaza 2nd floor kana Thika Town, Maisha Heights 3rd floor. Kana no tuhorere thimu neo 0707 666 555. Farmwell Ventures Limited, guiding you to own.
Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Mataro mawojoria ukireherwo ni Farmhold Ventures Limited. Thogora ni kiri urarihira kindu no kindu gia bata ni value ya kindu kiu wagura. Ojorithia na migunda ukenere mbeca ciaku thukumite na kio. Oasis Gardens Phase 1 ndagika 5 tu kuma Matu Town. Broti cia 50 by 100 ukenderio na thogora wa ciringi 190 na no cio ni Wednesday na Saturday kuma thaa 2 cia rucini hatari na marihi. Namba citu cia thimu ni 0707-666-555. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Are you a big fan of everything Nollywood? From intriguing drama to chilling suspense and rib-cracking comedy? Yes, we have a variety of fresh releases to suit your fancy. Enjoy over 40 different movies and series anywhere, anytime at only 40 bob a month. All you have to do is subscribe to Super Monthly Deals on K24 Plus app, your home of entertainment. Tusirudi nyuma kwa mipaka na nchi kufungwa. Tusirudi kwa biashara na shule kufungwa. Kwa kutoweza kukutana, kwa kutengana na tuwapendao, tusirudi nyuma. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. Ili tuendelee na maisha vizuri. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. One Star Project niwe yetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na nigi no urihe 450,000 wakahinda ka mwaka umwe. Wigurire broti yaku umuthi twaririe kuhitukira 0790 300 300. Football season is here in its expressive and breathtaking way. With all 380 EPL matches, momentum is gathering on K24 Plus, and friendship is becoming second to the color of a shirt. This is what makes us tick. It is what makes our heart beat. Follow all 380 EPL matches live on K24 Plus. Kila time ni super time na EPL Maskani. Thank you so much. Asante sana tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga
tuthiete na mbere ko tukinjera nete tungika nigetha na tunyihanyihi kwire ci thiini wa hiko na hi tukamenya hi niki mundu meyendaga na tungihota kumuteithia atia nigetha hiko citutuke cia uko cikirugama na ngurie kindu kimwe kirabatara gukorwo gikirwo ni thina wa ciringi muhuko na ngakure ithuĩ nĩ twĩhotorithĩte nĩgetha gũtiga atĩ nĩ twagũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na tũngĩhota gwĩka ũguo tu tũgĩkũnengera mweke wa gũkorwo ũkĩgeria tondũ rĩu rĩ ciakorire wacu mũgũnda itiamũkorire toro ona no nginya wĩkie ũndũ nĩgetha wonanie nĩ ũracibatara na njĩra ya gwĩka ũguo nĩ kuoya thimũ yaku woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa thiĩ gwa paybill wathi gwa paybill ũkwandĩka 570 31 account rĩmwe ĩkĩre jaza wĩkĩra ciringi 99 na warĩkia wĩkĩra ciringi 99 weterere ni tondu kwena mundu ngũhe ciringi 300 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene hihi wĩ hau na wĩnenda ciringi 300 rũmĩrĩra mũtaratara ũcio ya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa thiĩ gwa paybill wandĩke 570 31 account rĩmwe ĩkĩre jaza warĩkia wĩkĩra jaza weterere ngũnengere ciringi 300 wekĩra ciringi 99 nike ngunengera opportunity yaku ya kugeria munyaka thome SMS cigana ona njuke ngwe ciringi 300 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene na tugacokia ngatho cia mwanya muno grufani moya ni murara na mutumia waku etagwo Elima wa Guthera thank you Reverend Muragoli na nyina wa Nyawira mukure memitambo-ini mekure mwena wa Mukuyu thank you twararo mwirorera muno twi mai mahiu na warahafu thank you warahafu ngwicira wikure mai mahiu no geithe nyina arahafu muno thank you muno mundu gwitwo George Gathuru Kariuki George Gathuru ni murata wakwa ni marathimirwo na kana getagwo Rina Bakita Joki congratulations thank you Teacher Josephat ukora mwana wa Ikondo primary God bless you so much asante sana na tugacokia ngatho cia manyamuro Irene wa Tumaini Traders thank you nikajamba hena ciringi 300 nigetha andu metikiri na mbeca ndinacio ndirakũnengereria wi hau wi na thina ndurenda mbeca ndureke kũnengerie mbeca mathina maku wambe magikare kando nigetha no uguo ndagĩtarĩ Ngeso wa Mada cũraiga maũndũ mambie kũrũngara ta mũri wa itimu oya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa thiĩ gwa paybill wathi gwa paybill kwĩkora ũndũ mũhũthũ tu wandĩke 570 31 account rĩmwe ĩkĩre jaza warĩkia wĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 nĩkĩheane 300 chamu nigetha mũhotani akorwo nacio nigetha magĩtikie twĩ nacio na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega wa Ngeci wĩ mwega Ndĩ mwega biũ. Mwathani arogocwo. Amen. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ Kiambu. Kiambu itũra rĩrĩkũ? Na gũkũ Marigĩ. Kũu nĩkuo mũikara na mũthuri waku na ciana? Ĩĩ nĩkuo. Mũthee ahana atĩa? Nĩ mwega biũ. Rĩu rĩ. Ĩ. Hena tũindo twaku ndanengerwo ũnengere mũthuri. Tũrĩkũ. Rĩu tondũ nĩkũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa jaza rĩ. Ĩ. Ngwenda gũkũhe mbeca ũnengerie mũthuri waku. Atakĩrĩa gũthakĩte. No kũgweta ndĩragweta nĩwe mũthuri nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ. Nĩguo. Rĩu ngũkũhe ciringi 100 icio nĩ ciaku. Ngai mathengio ma. Nake ũmũne 200 tondũ thimũ wĩikaraga gwake na no korwo nĩ wakũgũrire thimũ ũmũnengere 200. 300 ciothe icio cirathi mwena wakwa. Rĩu ciothe ũkĩnengere mũthuri nĩgetha mũthuri akĩmenye nĩ ũmwĩhokete. Nĩngũmũnengera ganie. Aya thank you. Mũnengera ciothe tũgae. Thank you congratulations nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũingĩra. Mũno nĩ ndakena mũno. Thank you na ũgacĩre thĩinĩ wa mawĩra marĩa mothe ũraruta. Amen. Thank you so much asante sana thank you nĩ mũndũ mũkeni mũno araiga amen na kwĩna mũndũ hau na wanjĩ ndoreire araiga atĩ andũ arĩa maithako rĩũru mũno nĩkĩo ngũria ekorwo ndawĩtĩkio please ndũgetĩkĩre kũingĩra we ũrenda wĩna thĩna nĩwe tũrabatara ũkuoya thimũ yaku nĩ tondũ kwĩna mũndũ ũngĩkũhe ciringi 300 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene oya thimũ yaku woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa thiĩ gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 570 31 account rĩmwe wĩkĩre jaza warĩkia wĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo weterere wĩ hau wĩna thĩna thutha ndagĩka 10 kwĩna mũndũ ũngĩkũhe ciringi 300 we nĩwe ũtarenda mbeca korwo wĩna wĩtĩkio nĩngĩkũnengerete ciringi 300 nigetha thĩna waku wambe ũgũagũwe haya mbere ya tũkinyĩte kwĩ ndagĩtarĩ Ngeso wa Mada sorry nĩngugĩte nĩtũgũcoka kwĩ Joe Wisdom nigetha tũyũrie atĩrĩrĩ kwĩna mũtumia hwaĩ-inĩ ũmũthĩ ũratwĩrorera na mũthuri ũyũ rĩ nĩamũheaga kĩrĩa amũheaga wega akĩĩra tondũ nĩtũgwĩtarĩrio harĩa mũtaratara ũcio nena ciana Ngai amarathimĩte nacio no nageretie gwĩka maũndũ macio mothe na mũtumia wothe erutanĩirie rĩ mũthuri ũyũ no aigĩte mũhiki ũngĩ handũ
niki kingituma mundurume atige ciana ciake athie agathomithagie ciana cia mutumia ungi atigite ciana ciake? Niki kingituma mundurume atige indo ciake njega acoke athie kwingi? Kari kiu kina kuja mundurume aturaga ethaga? Kwina maundu ta matatu mekikaga thiini wa kihiko na magatuma mundurume atige gwake. Kuri matatigaga literally, agakorwo eguku na nietha kundu kungi, na niagia na mucina na niaka mucina agura ni amagura na arenda guikara na othe. No ndenda kwamba kurora riri uyu utiganagiria andu ake agathie na kuu akanjia nginya guthomithia ciana ataciarire, akanjia nginya gwikaga maundu ariganirwo ena kuria ena ciana ciake ciraingatirwo bithi mucie. Number 1 ni mutumia angituika mundu wa kunyarara muthuriwe, muthuri ucio ni atuikaga wa kuigua anda kindu twitaga environment itaramukuria, environment ya kumunyihia, environment ya kumunyararithia, na gutire kindu kingituma muthuri oe indo ciake na kamunyore aume atige nyumba akite ya gorofa athie agaikare nyumba ya gukombora ta kunyararwo. Mundurume ni athuire kunyararwo na kwagirwo gitio na uirano, na kwina uirano muingi muno thiini wa ihiko na tiguo kwanjagia. No nikurathi uguo kona mutumia ringi anjia kuruta turwara uguo akirutaga turwara uguo na ni ambaga guthima, ambaga gaikia kiundu akona uria ukuria. Riu muthuri angikorwo ateiguite ri ni hakinyaga handu kona mutumia ucio ni akinya handu riu ni anjia nginya ni anjagia guka acereirwo na ndarauga kuria arauma. Nona kugo muthuri angiamba kuigua ni aranyararwo no aume na athie agethe thayo, tondu nake muthuri athraivaga handu haria he thayo. Muthuri ona no akorwo ena maundu manene one ni mundu wakaga, ni mundu ona ni manager munene muno kambuni fulani, no ni undu wa kuminimize kunyihio mundu ucio nginya agatuika a very unproductive kuria rutaga wira. Ukona nginya ni anjia kunywa njohi, ukona ni anjia kunywa dawa, ukona ni urira maundu-ini. Kugo that is number 1. Kindu gia keri kingituma muthuri atige gwake athie ni kindu gitagwo waganu wa kimerera kuri andu aganu, literally waganu. Toria Dr. Gesho augire augire atiriri angikorwo mundu araremwo ni umwe ri na kuko giwathi away matches juga cigitwo away matches away matches game ya kuraya na ku wathi niki wathi gwetha utarona guku na gutire kindu kiuru ngugi witu ta hindi ria muthuri anjia gwiciria ati kiria kirarugwo kwa neiba kina cama gukira kiria kirarugwo gwake. Ni ndakuheire karugano kandu mendire guteithia one of them. Mwanake muthuri agathie akenda muratawe, akenda mutumia wa muratawe, nake mutumia akamenya atiriri ni handu ha tondu ndirona hakirika wega ni ngwira muthuri, akira muthuri magibanga uria eguka na mutumia. Riu ri ni akimwiraga uria akiri mwega magibanga muthenya munari ni ugoka riu marakiaria no yo arenda agiuka na akiingira nyumba na akirona ndugakie thitima tondu muthuri ndari kuo na ciana ciahota gukira. Agigiuka akirima mugunda wa mwathani akirima akiugaga uria ukiri mwega uria gutahana uria wake akirekereirie no riria akirikirie kwambatia itira thitima ikigwatio uguo akorire na mukahau ni gubangirwo abangirwo na guko niguo anurire anurire uria ari itura itheru riu reke ngwire riu ndenda kuga atiriri mundu wothe wiciragia ati na hau hangi niho hega ucio ni ugwati munene muno na njire athuri aria maratwirorera atiriri gutire kindu kiuruta mutumia kana muhiki ugoka kuriwe akuonete ati we niwe solution ya mathina maria mothe uri namo. Mundu ucio iyo ni nyoka no vati umenyerere muno. Mundu wothe oroka etwite solution ya mathina maria urathi uragerera uria Dr. Gesho ugire atiriri mundu uyu ni athiaga agaguthima agathikiriria kiria ugaga kwanza we no umuheaga marking scheme ukamwira gwakwa athiaga agacokaniriria aga correct all the errors iria na complaints ya kucio thega cicokaniriria na agathondeka menu ya kiria giothe wendaga ugiuka urakora i hau kai ngai akire mumbi atia o waku amwikirire mahitia mothe uyu wakora niwe wina mawega mothe
Nduramenya nĩ njama ũbangĩirwo. Koguo andũ aya mena waganu athuri aria ũiguaga muthuri mwaganu. Actually gĩkũyũ kĩega kiugaga muthuri njangiri. Ndurika. Muthuri ũcio. Na nema nĩ ndurika. Muthuri ũcio wonaga ta solution ĩrĩ na kũunja. Nĩ mũndũ ũkaga akaninwo tondũ gũtirĩ mũhiki wendagira mũndũrũme atarĩ kanyamũ angĩoyũ. Gũtakĩrĩ mũthĩni ũkoragwo athĩni matakĩrĩ challenges ya infidelity. Ma infidelity ũkaga andũ magĩa indo. Yukaga andũ magĩa indo. Koguo test ya mũndũ kana nĩ faithfulness no ĩthimirwo kana agĩa mbia. Tugaga atĩrĩrĩ. Faithfulness ya mũthuri harĩ mũtumia wake ĩthimagwo hĩndĩ ĩrĩa agĩa indo. Hĩndĩ ĩrĩa atarĩ kĩndũ tiga kuga mũthuri waku nĩ mwĩhokeku. Ndangĩpruvĩka. Nayo faithfulness ya mũtumia harĩ mũthuri wake ĩthimagwo rĩrĩa matarĩ kĩndũ. Tondũ ona atumia nĩ mathiaga kwĩithia mathũkũme. Mutumia nĩ augaga niĩ ndingĩrarĩra ta kĩrimũ. Na ng'ania nĩ ahingagĩra ritho harĩa. Na ti thabuni. Na atĩ nĩ gũgĩthira. That is number 2. Number 3. Kĩrĩa gĩtũmaga mũthuri aume gwake athi akorũre nĩ kĩndũ gĩtagwo merirĩria ma mwĩrĩ. Passion. Merirĩria ma mwĩrĩ. Na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ dangerous ta mwĩro wa ngoro. Mũndũ ũmwe wĩtagwo Shakespeare augire atĩrĩrĩ na ahũthĩrire gĩthũngũ atĩ you seek for it all the day long. Atĩ wethaga kĩndũ mũthenya mũgima ũgatinda ũgĩetha kĩndũ. Na rĩrĩa wakĩona ũka-realize ona gĩtiuma worth effort iria ũkũmĩkĩte. Athuri aingĩ nĩ mahĩngĩcagwo nĩ ũthiũ wa mũndũ na shape ya mũndũ. Tondũ mũndũrũme amuvagwo nĩ kĩrĩona. Tareke ngwĩre no wone mũndũrũme mũgima biũ ahetũkana na mũirĩtu maroranĩte ũguo. No gũthima kinya mata akehũgũra ũkarigwo atĩrĩrĩ. Na mũndũ nĩ na mbere rĩ nĩkĩ ũretha na gũkũ nyunjuri. Hena kanyamũ kangĩ gakoragwo na ha ng'ong'o tũroraga. Nĩkĩ ũretha na gũkũ nyunjuri wa mũndũ. Na reke ngwĩre korwo kwarĩ na ndũroraga ndũngĩgũra. Ndikereria niĩ ndĩroraga my father nĩ angiririe. My father anjĩrire ingĩkenda wega ndikanehũgũre ndacemania na mũndũ na mũtumia ndikanehũgũre. Rĩu na haha korwo handĩkwo kĩndũ na haha ngecu witũ rĩ no handĩkirwo exit only tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga na gũkũ nyunjuri. Those are exit points. Nĩkĩ ũretha mũndũ angĩkorwo nĩ ũkwĩrirĩirie gwetha. Na reke ngwĩre meciria moru Pastor Ben wa mĩgate. Meciria moru maingĩraga mũndũ wa mwĩhũgũro. Gũtirĩ hĩndĩ ũgeciria ũru ũkĩrora mũndũ mũgĩcemania one on one. Meciria moru magĩaga mũndũ ehũgũra. Okay, ngatucoke gwĩ Pastor Ben wa mĩgate tũyũria atĩrĩ nĩ tuonetwo naci ona njũragano cingĩte mũno thĩinĩ wa kĩhiko. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ anyarare mũtumia wake kana mũthuri wake to next step no amũrage? Ngugi witũ reke ngwĩre na nyite mbaru ciugo icio ciorĩo nĩ Joe Wisdom. Atĩ gũtirĩ kĩndũ mũndũrũme athũire ta kũnyararwo. He mũthuri wĩrĩga kũhũrĩra thimũ. And I'm very sorry to say so. Tondũ nĩ aheire ũhoro ũgĩtũma njigue ndamũiguĩra tha. Akĩnjĩra mũtumia wake atĩ kwĩ hĩndĩ amwĩraga atĩ rĩu we wĩ mũndũrũme wa thaa cigana na waru ciaku ikoragwo ihohete ta waru ciake na ngobu icinĩtwo nĩ mbaa. Ũhoro ũcio nĩ wamakirie mũno. Ti waru cia njohi. Rĩu nĩ ndaiguire mũndũrũme ũcio nĩ atindĩkagwo nacio. Ũcio mũtumia reke itwambe tũmũkanĩria kamũrĩire haha. Mane wekire ũru mũno. Ndangĩrwo nĩ ekire wega. Na rĩu mũndũrũme erĩtwo ciugo ta icio rĩ ũgwĩciria ekwĩrwo atĩa ũndũ ũcio ũngĩ rĩrĩa arĩkia kwĩrwo atĩ waru ciake nĩ hohu ta waru ciake na ngobu icinĩtwo nĩ mbaa. Thĩinĩ na mũndũ ũcio nĩ ahinyĩrĩrio mũno ona ekũrũgamĩte nĩ ekũigua ndingĩhota gũthiĩ. Na ũgakĩigua atĩ ona na nĩ ngwĩraga atĩ Ngugi okorwo gwĩ kĩndũ kĩagĩrĩire nĩ gũtĩo wega nĩ itũra rĩrĩ itheru rĩa atumia tondũ nĩ itũra itheru na nĩ itũra kana ngurumo ya kĩanda kĩa maĩ me mũrĩo tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno na nĩ wagĩrĩire nĩ kũmenyererwo na gũtĩo. No atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ecirie kũraga mũndũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũreciria mũndũrũme ũcio tondũ aragia ũkaigua nĩ aratiha thimũ-inĩ rĩ ũreciria ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩa angĩekire. Nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ ndũbatiĩ kũmaka tondũ we nĩwe batiĩ gũthiĩ bafu wathiĩ bafu ũgaciruta ũthiĩ ũkaigua weka nĩ hohu kana ti hohu tondũ nĩ ciaku tiwe ũgũkuagĩra nĩwe wĩkuagĩra. Nĩgetha ũcoke ũigue atĩrĩrĩ ndĩ mũndũrũme kĩrĩa gĩatũmire ndĩmũrehe gũkũ nĩkĩ nĩ gũkorwo niĩ ndĩ mũndũrũme
nigetha uikare ukimenyaga atiriri kwina undu ungi ungika ungiguteithia ngima wa mbere ni wambe uthie keheri-ini na njoke njugie atiriri gutiri kindu kiuru ta hindire mutumia angikorwo tondu kwi atumia makinyagirira handu hagukorwo ti ndari hindi akenda kuonwo ni muthuri wake atari na nguo hingo ciothe no mwaka thitima cikorwo cihoretio ndangienda kuona ati ni aronwo ni muthuri wake njaga uria ombirwo na andu matibati gukorwo mena nguo hindiria mari na kuriri-ini wao mari eri magiriri guikara uria Ngai amombire me micakwe andu matari kindu menakio maikare mari ndithi uria mombirwo ni Ngai nigetha ukamenyaga kana mutumia waku ena karema handu kana ndari na nigetha ukamenya uria aikaraga na toria wisdom ekugite ati uhoro wa arume kwihuguraga ngugi wa karanja kuri andu monaga mutumia uria arahiguka na guku thutha ageciria ati mathiuri niguo kuhiguka haria mari rwimbo-ini Madaigire makiuga ti muigana wa aria ta muhiuririe exactly ini nima niguo ti muigana wa uria mundu aigana ta uria haria eguthie kumuvira na nikio igua kuri kundu mundu methiaga akabirwo arirage ta kana ni tondu nginya ndarenda kuma haria nake muvirwo ni araigua uyu nake wi guku ni aroiga mbu tondu kuri andu angi nao riu mundu rume ni akenagio muno mutumia riria aroiga mbu no kuga aroiga mbu ni muri uria araigua kana gikeno kiria araigua gigatuma mundu ucio ature athiaga kuria I am very sorry ni tondu andu aria ringi matigirwo tondu kuri andu turariria tha ici na ni matigirwo na tikwenda kwa gwatumire matigwo ona ukorwo wira arutaga wira wega muno na ni mutheru muno no toguo twerwo ati ni mundu munanu nikio giatumire athie na ngugi ni kwenda gukwira nginya mandiko ma Ngai ni marite makoiga ati mutumia utari waku mutumia utari waku ni irima iriku muno na mundu murakarire ni Jehova ni arekagiririo thi haririo na ni irima iriku muno niguo mandiko moiga ni irima iriku muno na mundu me murakarire ni Jehova ni arekagwa thi haririo riu aya gukorwo uyu nake urathie ni murakarire ni Ngai arenda kumurekereria mundu tondu kuri andu mombirwo ni Jehova ni tondu wa muthenya uria wa uru noguo niguo mandiko ma Ngai moigaga ora kwa arume marathie jehiko no ko ni Ngai marekereirie magathi kunuho ni atumia aria angi tondu of course yes tondu thimu 16 mwari wa kana yuga ati Jehova Ngai ni ombire kindu o giothe na gitumi giakio o gwata andu aria aganu na muthenya wa uru mundu ucio aya gukorwo ombirwo ni Ngai ni undu wa muthenya ucio ndira kuga atia mundurume gutiri gitumi ona kimwe kingituma na kiagirire na kingiheanwo gia gutuma oimeja ya mutumia wake tondu kiria guthi gukora no githuri na nyondo ringi okocio mutumia wake nyondo ciake niwe wa guithirie ringi nginya ni gucionga agicigucururukagia to kuri na wangi monga mungire utari na njira na nyondo ni cia mwana ti cia mutumia ti cia mundurume ugagikora ati ringi ongire nyondo iria na agicihihinyaga oguo agatuma igathuka ringi akaigua ati uhoro ucio wa kwenda kuona nyondo uria ciarungarite na itingitura irungarite oguo no muhaka ikagwa no ona ciagwa no cia mukagu tondu na ciagwa na guku kienda gutiri kugwa kwagwa na in fact na guku kienda gutiri kuhoha ati kuhoaga na ndine gukura kuri arume me ciugo nditu muno he mutumia okire kigongona-ini kia Ngai aria akarira akijira ati mutumia muthuri wake aramurire ati ciero ciake ni hohu ta miti ya mibao irikitie gutemu yetereire gutwarirwo andu a thitima nigetha magathondeke magie na ikingi cia thitima wamuroroka muiguira tha ngakiuria atiriri ahoheire ku okonda hoheire ku gwake ni waremirwo ni gucirumbuie nigetha itikahohe riu arume ni mamenyerere na atumia ni mamenyerere kwaragia ciugo cingiturithia mundu ngoro na hau ni hakinyagirira mundu ni erwo kiugo gikamutindika gikamukinyia kona akambiriria gutonywo ni marakara moru maria moru ma mutonya akaremwo ni kugia na ngererero ugakora mundu ucio ni athugunda meciria ma kugera na ngero na agigakinyira ni kuraga mundu akoragwo mbere amuragite ngoro-ini yake thiini na nikio uiguaga aramwitaga hare swiri ni ambiriria kumwita we na aramwariria ta mundu wi kuraya tondu already ni araihiririe ngoro-ini yake kiria giatumite makuhaniririe ni giatumire maraihaniririe okay thank you
the message yako is very clear. Makiria madirigi ciothe menyerera ngoro. Menyerera ngoro. Tondu ngoro nikio kihumo kia maundu maria mega na nikugutherukaga ciugo njega na nicio ciatumire wire mundu ucio ni umwendete nake agikura ni akwendete ngoro ikihocania ikihikania mbere ya mukite kuhikania ati nigetha mwamburanage. In fact andu mabaga kwamburanira ngoro. For your information, ngoro nicio ciabaga guthugunda ikoyana ikombana igikatia riu mundu akiikia mundu abaga kumuona enjaga uria aciariwa konaga uria ari mutwaraga uria ari mupiraga uria ari muinagia ugakora andu acio riu ni mahikanirie ngoro na andu acio mangiro matiganio materikaga. Haya, thank you. Ukono kwambia kunyitana kaundu no gutana nyitana ni wega ngurikirite ngwenda gukweciringi ngirigana oro riu niguo ndenda gukunengera mbeca icio na ndenda gukunengera oro uguo tu tondu turatwana nawe nigetha ngunengere mbeca icio. Oe thimu yaku ngoya thimu yaku thi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi kwa paybill wandike 5703131 account rimwikire jaza na warikio kira jaza oro riu niguo ndirakunengera mbeca tatu turane oro wega nawe ukahora. Oya thimu yaku thi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi kwa paybill wandike 5703131 account rimwikire jaza wikire ciringi 99 na we niwe ndirakuhe oro riu nigetha ukorwo wina mbeca icio wikare wina cio na motani witu ni arikie kunehwo nigetha ndimunengere nigetha akorwe na mbeca ciake. Umuthi etagwo Alex Mwai, we mwega? Kwega biũ. We mwana uri kwa bũrũri witu wa Kenya? Igatoni. Igatoni? Ni ukuingirite thiini wa kitahitano? Ni nguingirite. No kwendaga mbeca? Ukwendaga mbeca? Kwendaga indo. Riu ndiye kunengera ciringi 100 Kai diga githokia ngatho muno. Thank you, congratulations no thie na mbere gukorwo ukikenera. Iyo murathumwo muno. Thank you so much, asante sana. Ucio ni motani witu wa ciringi 100 na ndamutengeria muno etagwo Alex Mwai nigetha twote guthi na mbere kwi ndagitari Gicua Madaso. No ne gangurikene ati na ciringi 300 nguigeire 300 ni ciaku no korio nduracienda. Oya thimu yaku thi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi kwa paybill ukandika 5703131 account rimwikire jaza wikire ciringi 99 warikio wikira ciringi 99 ukorwo gieterera tafadhali uhuthire mutaratara ucio na ihenya na wikare ukiandika ni tondu gukunengera mbeca icio tuke kwenda gitari Gicua Madaso tuyurie atiriri hena maundu Pastor Ben wa Migate agweta na Joe Wisdom mentality ya mundurume ivi kuringana na meciria maitu ri kuringana na creativity na nditu iria tuigua to na ndikire mundurume na ni tokuria ciuria njuragio na ni he undu njikaga ari ate hena mutumia ati tungithia ati uthi ugwe demu. You have had such a conversation. Etajerera tuhuthagira ithuarume kugia na gitumi gia kumacha na ona tugithi ona drama imaga njari athia na itumi icio uri araimo kana reka we tondu we ndagitari na wina wisdom we ona ni mokaga kuri weri ni ata tungika nigetha to improve uhoro wigie kuonana kimwiri na munjitikirie njuri uguo nigetha riri tonekane tugukireduce na benoi nigetha andu matige kurogana. Wow, kiu kiuria gia bata na actually ona ndame haha wivanga meteire o kuigua atiriri mucie wao uri agira atia tondu mutumia aku ona wathi gucenjia ri ona yo ngeno wari kinya hau muthuri wathi gucenjia ri ona yo wari kinya hau aku akinyite so ndreciria handu ha gwiciria turi uri ciragia ngari o mwaka ri uria tungithondeka eno wina yo yaku umi understand kire haga thina nigetha ikuhe service miaka yaku yothe ya bururi eno tondu hindi mundu arahikana mutumia wake hena kindu mabangite kana mathugundite guturania na gutura mendanite no along the way kwi mathina makigiaga moni akigeire ciana ugeni agire ciana tondu ona kwaga ciana ni factor imwe nene muno iratuma mathina maya makihiko maingihite o makomekuo na nyingi kugia ciana andu angi makagia thina tondu reciria atiriri mutumia kutoni agire ciana ri nyondo ciari ndugamu ecire ciguire ucio ungi nake reciria kuria kienda ri ati uria ati kware gweta itwega ri thiku cianga ni kwaregerire na ndi ndamenya athuri no amahenirie kindu taiti nikio kiega na watumia itu nao makiagana matura megathi ti uguo akigeria gutuika taiti na akigeria kunyita nigetha makondo na ndimu na soda ona kwi ungiru etoro ruageria gukigatha gathai ore kana akunyita muthuri wega grip njega one kana reke ngwire mutumia ni mwega hindire ari uria ari nona ogwa huana ndakagerie guthondekerera
ndakagerie gwiciria ati no agerie kunyita nigetha akenie muthuri ati amuiguithie wegega. Muthuri kono hote ku understand amenye gukorwo gi tight tiguo gikiega gukira hindi ino engi, na actually no uguo turakura, we are aging, no turakura. Ona maandasho no marethi uguo makinye kundu more, ona muthuri aira maandasho mwega mwanake thaa icio nake to uguo huana. Ona mukigania ukwira hey wathiaga tuna thaa icio na kamweri ni wiki imwe na nikaga kahinda kanene muno. Mutumia kana muthuri angeta ku understand uria mutumia wake obetwo. Hena kindu gitagwo bathering gland. Bathering gland ikienda wa clitoris. Clitoris ni yaho uguo hau kienda ijigire ugethima na karura 2 inches kumaja ugethima kumaja nginya haria clitoris nginya bathering gland haria ri ni etagwo G-spot ni andu aingi ni ijigire. Uguo kuga kwina wari kana kwina mai kana ni swampi ni kurigwo kunene tondu ona kiria kina bata tiguo othe gukoragwo ukigwa yego natimire magukwira tikira mahali atarahuti hokena hena haria na no nginya mundu muthuri amenye mutumia wake gakatofu ga muthuri waku ri keha ugakahutagia oko kenyewe na wari ucio uratindo kiuga agoge kwa mwaka wa ndagitari mutumia wako ri ni swampi muno ona toba kuniaria mai my friend atumia aria matuikaga mara weight muno kana aria makinya kindu itagwo squatting matikinyite 10% ya atumia thini wa thi. Uguo ni kuga atia ni thahabu nene muno wine ku mucie ira squat na atumia ni makwira haha ati ni nda squat aigire matie makinya ogasim aigire na matura matumagira lubricant agi matumagira kindu itagwo huoze mata ni buna na ya huoze mata kwi andu magutuma indo nyingi eto ri gutwikira kara hari desert mundu atura kuona mata na maria mundu mangi maingi muno. Uguo gukona mundu tocio recia ni agane bagi kwina muscles icio na muscles icio betwo ni Ngai uguo na ni ciokanaga wega. Uguo mutumia agia mwana ni acokaga atuika mundu mwega na agatuika tight na njira njega no ukiri o maundu agiteithiririo no tuti advice agatumia uhoro wa gutumira ndawa uhoro wa gutumagira ukora mutumia agithie bafu ni ta muganga haha ena kiruma mugo ngena wanjiru warurie guko ngena avocado guko ngena soda gaitagwo atia ati areriwo ni mutumia jirani wake ati anga matumagire kinanga maikaragira mai ukora mutumia bafu manage mekaga ku maikaragira nginya mai mekito concussion cia mithemba mingi muno wakigeria kunyitanyitia akigeria gutuma atetwike tight reke inde mwire. Ngai akoragwo obete mutumia akamuthondeka na njira njega kuringana na mahinda make haria ari na miaka yake age yake. Mutumia miaka 50 rugeciria ari twika takairetu ka miaka 25 kana ka miaka 12 ni twicirie na ni wega tuge atiri atumia makahika na athuri makahikanagia andu aria me age iratwara na kidogo nigetha we mutumia ndukakihikie kamwana ka miaka 25 gatikumenya gatiku understand mwiri ucio na we muthuri wa miaka 70 uhikie mutumia wa marikaini maku nigetha mwikura mukuranie mwi hamwe mutwarane thabari no yenjega muno na ni murikira gutiri mundu utakenagio ni kihiko giake angi understand mutumia wake mangihota ku communicate na nikio he mundu ugate he mundu kenaga athie ati kwina andu maigua mauga ni ndagitari ndathi kameshika nanja leke ngure ni thia guku kuna ni tondu wa excitement excitement ni utumaga mundu athie tumecitwa nanja na tumenge handi homoragira mutumia guthira guku one njamba eciria ati ni njamba njega kwa bahati mbaya ri aringo ka mbere gakega gatatu njamba ino iregeta kwigeta na ngine kunyitha nginya tutawa na guku ni gwita testo plus kuria kwa beta iregeta kwigeta iraringa kuringa na ndiramenya mundu ndehota wira uyu miaka kana wiki igiri kana mieri 3 no thiku citoni amia gibarwa kia wiki kia muthenya umwe kana kia wiki imwe ri ni akuhota gwitua muthuri waku onake ucio ona tatarahota aroheo handu hangi hageni nake aguthio round icio inya ona ko ndahotaga tondu mundurume ni akenagio ni kindu kigeni. Uguo nduria mwega ri muthuri ni ndaa mundu makwariria mundu me free. Mutumia ni akenagio ni akinya orgasm tondu orgasm ima from the brain. Ugirora uria hakiri cio betwo mwena wake ari kindu gwa pituitary glands na hypothalamus hau niho hamacanjagwo nigetha uthie cloud 9 nigetha uthie thewengi na ni miario peke yake. Actually miario ni iganite gukira giko kia kioriri mugita kwari mutumia waku wega umutware na ciugo no akinya handu athame thino ucio tare wa aweti umuthi ucio tare wakinya ogasimu akinye ucio tare wakinya maundu macio me iguru muno akinye tondu wa communication ni henda nginya andu mangihota kwagana mwi hamwe ni henda mundu mungicira mukiaga na mukaragia tugo tuigana ona hau uguo mutumia mukagana na no wega ona ona wamehate na pastor uhoro wa kuhonoka no tigo bedroom
tigai naguo bedroom tafadhali leke andu aya riu magambe magane leke mutumia na muthuri wake makinya bedroom leke magwete ciugo ciothe leke akamwira uhoro wa tunyondo twaku tutu na ndio na cigwite no kamwe na muthuri ndukauga na cigwite ukamwira magai tutu nyondo twaku reke ngwire ni ko turugamite ndingitwenda hakuhi nani nyenda tugwite o tuhuana no tugwite wega ndio cikinyite guku ya ukamwira magai no onyitagia wega no uria uraweti na njira njega no uria wiguana just try to make sure ni muragana na muthuri waku na mutumia waku na mutuike open ti mundu wothe ugota guthi kwaganira ti mundu wothe ugota gutuika open no hindi muraria ciugo icio ri ni mukinya handu ka hormone ka mutumia gakabatira ka muthuri gakabatira ona ni uko notice we mutumia ona ungigaria muthuri waku ri ona hindi ona kumatua matuaga wigua njamba ni agaba igacunga itondu he kaundu aigua no massage maundu make mothe hormone ni ambatira na ni akinya tiari uguo uhoro ucio waku gati ona ke mudurume ni mera mena turumo gukorwo we na bazuka na ugiakorwo na karungo kuringanaga uratumira gaku atia kwena uko na bazuka irakufia ginya majirani makaigua no mutira connect umenya uhoro waku na mutumia wa kihiko kana uko na muthuru waku ne fataraga munyitane na mu connect ta bluetooth he mundu wonaga mundu gwitwo ngugi akawet okumuna maithogu na ndari amenya kana ne karungo kana bazuka so haya nyamuno haya ni kuri uhoro cio wethe ni wa hakiri ciaku nikionaga iritu ya huro mweri na aya tubeta lesbian ri ni andu makoragwo mendanite na njira nene muno na ni makonektaga na njira nene ni mendanite na ndangenda ginya umukuhiriria mwiritu ucio wake na ndugeciria ati hena kindu kingimatumagira aingi matumagira urimi na ngikiara peke yake no fata ni kumenya ni hahutagia mundu ucio waku agakena na kesho akamenya ni hanake uhutagia mundu waku wakena fata ni ku understandana fata ni kumenyana icio ingirao ndiciagwo inya ithano ni njega tondu tugithondekaga andu okay thank you Dagita niona ona umuthe na ndenda nui maundu maya nimo maratumona ihiko cikoci na uragani muingi keturi atiriri niki gituma tukora tukuringana uriga Dagita riga ri oiga atiriri ni newness turetha thiini wa undu na urikare turaririo hona ona njuragano iria cikwetwo thiini wa kiko niki gituma utume nigetha ndugakinye handu ati ni ukuraga mundu mwendo waku ri which is very true tondu riu ona rendera gacati aka gaku kari keru ni waikaraga ugikaroraga ugika ndiga ti keru ngo ni keru atiriri kindu keru ni kigucagiriria mundu but ori urathi ugithiaga njuri uthiaga ugiteaga interest netha tungika nigetha tweteriri guturia interest ino nigetha riri tumenye haro ici cirakinya tondu riu we ni muonete muthuri akenda kuraga mutumia wake uroge kenda kuraga mutumia wake no mbere ya ngunete chance yo respond kwi maundu mauri nikende marikene ndina ciringi 300 na 300 ndenda kunengera thua ndeka itari kunene 300 ni ciaku 300 cigweteire haha okuoya thimu yaku uthie kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 5703131 account ni mwikire jaza warikio kira jaza wikire ciringi 29 tondu thutha wa kahinda gatari kunene ni gukwe ciringi 300 na riri ni rioranirira ria muthia nigetha tuthii na mbere tondu tugeri tumenye njuragano icio ima jo reke njuge kindu kia mbere kiria kiratuma wone kwina challenges nyingi cia muthemba ucio number 1 ni andu especially andu mahikanitie na magatu itua ria guikarania gukorwo makinyararana tariu reke ngwire ngugi witu no wone mutumia na muthuri maikaranitie makanjia tu kunyararana ni undu wa maundu maria maragerera ringi ona ni kwagia challenge ya bia ringi ona muthuri ni aga kawira karia ararutaga ni gathira kana ona ringi biacara mararutaga ni yahara kana ona ni matahwo kwagia challenge ta icio ri mutumia ringi no atuike kuria atumia magwa mageri-ini muno makunyarara muthuri ucio no gakora handu nginya muthuri ni anjia kwirwo maundu na ni maundu hatari tondu ona ne kwanjia kwirwo ringi akiuga ciana ciakwa kero no akwira ni ciaku ni no njiare na kirimu tawe na ciana icio ci hau mutumia era muthuri ati kana no aciare na mena ciana ithatu nikio wonaga ngugi muthuri akiuraga mutumia na akoraga ciana nake yuraga tondu kiundu kiria erwo already ethi acoka ekirwo ruo ru ageria gwiciria ona wende gwiciria DNA tondu uhoro wa njuraga no iciri ti ndo mundu abangaga kaingi ti kindu ati uikarite ubangite miaka 3 ni kindu gia gukira ni kiundu werwo gia wahiukirwo weciria na ihenya muno kiria ungika nigetha weherie thina uyu woneka haha
no riganire nayo kariganira ukona andu ni moragana ugacoka ukona andu angi nao apart from riu kunyararana andu angi nao ni kumenyerana uru muno ukona atiriri kiria spark ile yari ho hindi ya mwamenyanire ri igoka yeherete na tugaga atiriri gutiri kindu giakaga marriage ta communication andu kwaraniria hindi ciothe andu matuika matiraraniria mwanjagia guikarania ta ekuwirwo muikaraga ta ma suspects ugakora atiriri mundu ucio na maruo ngoro-ini but daraka out clear ugakora atiriri riu we ureciria mundu uyu niki arenda mundu uyu areciria ati nginya mundu ucio agikoma utuku akigurumuka ringi ni kwigarura aregarura uria ungi araokera akunjite ngundi tondu ndaramenya atiriri mundu uyu tondu tutiaraniirie wiki ta igiriri arabangira atia ukona atiriri andu acio manjia guikarana gwikwanira kuu mundu ucio akanjia kugia na meciria matari mega mundu uyu na tondu araheirio ri ekwaga kundoga no ni tondu hatari na communication kugo communication ni ukaga muno igateithia kihiko-ini ati ona riria kungigia na difference ni njugaga ni wega andu mangiaraniria ni wega andu maikare thi na murore what are the issues niki kiratuma kugie na tension iyo tondu tension ikugia nyumba ngugi tension ikugia nyumba ndirakwira gutuikaga mundu guthuire akwiraga ni uramumburiria rukungu nginya ugithambira mundu guthuire ati mundu ucio ati ona ugiuka kuhetukira haha ni gukwira riu no no urenda kunginyanga na ndumukinyangite ni andu marethana ni andu kwara mutingo kugwithia mutingo uria ngari gwithagia mutingo ni getho mikinyange riu andu guikarana ngio na nyumba nikio urona kwina ikuo cia muthemba ta ucio ukona nginya mundu ni undu anginya kwaganira itio thiini wa nyumba mutumia kwaga kumenya position yake na muthuri kwa hakahana tari competition yagia ukona ringi mutumia nake ni ajia gwika maundu ni ajia kumaga na nja ni ajia gukinyaga mucii mucerere muthuri nake ri na mathukumite na mutumia ri ni ajia gutuika ati hetu ire tutuonekaga haha giti-ini kia mbere haha ngari-ini magithi kundu na kundu mutumia ucio akagia njira akauga ati ri na inyue gutiri mundu gutura ngukua na inyue mukue ndingithukuma maugaga ati ndingithukuma cirio ni mundu ungi nona okone ta muthuri to ucio nake akona mutumia wake ni aranyemerero ni andu angi andu ni arona weti wa kirathi giake ni anjia nake muthuri akauga nani ndungitura nani ndure ikuo cirauma hau. Okay, thank you Joe. Na no ngukurie kiriro kiungurite Joe neta tungika nigetha mwaki uyu na wendo warahuke utuguturiga newness mutumia mukoragwo mwe nake ri mutumia mwahikanirie hindi watuika excited ri mutumia ucio hindi okugaga ati mwambire kuhikaniria ngorori neta tungika nigetha wendo uraitu to nike ngwere mundu guikara mureru mwe green ti undu muhuthu ti undu muhuthu orona hanini na reke tuge andu ni marabatara o gukorwo magika o maundu meri matatu mana wabere mundu ni arabatara kuririkana ati mundu uyu acemanirie nake ri acemanirie nake na kire getumire oime kwao ti tondu ati wa kwendwo ati tondu ni agite wendo kwao tondu oko ni wendo ri ni endetwo ni ithe kana ni endetwo ni amuru wa nyina kana ni endetwo ni amwari wa nyina na ni endetwo ni nyina no ndangiamahikire gitumi kiria kinene giatumire athie ahike kana mahikanie ni tondu o eri ni maiguire ati andu ithu turi agimana no tuhikanie na marikia kuhikania kindu kiria kinene gitumaga andu mendane na mahikanie na meke ate na maikaranie ni uhoro wa kuonanaga kimwiri undu ucio noguo ungituma andu acio maikaranie na undu ucio noguo ungituma andu korwo no mathie na mbere na guthuthira wendo wao wa haria kiambiriria no tige kuonaga mundu uyu takurire tondu ndaragikura akagethwo ta mbembe uri gethagwo ikaigwo iku nae no uragikurira ho nae no urakurira ho na gutiri mundu ungitura mwithi na wa mbere nyambe njugie atiriri angikorwo vi ni uramenya o nawe ni urakura o angikorwo ni urona mundu uyu ungi ni arakura o nawe menyaga o nawe ni urakura gutiri mundu uturaga ategukura na o muthenya gwake ukamenyaga ni wakura uguo na mundu urakura akuraga erekeire handu hangi undu wa mbere nigetha andu maikare matiaine na mendanite ri no mwako karirikanaga atiriri ni atia mundu uyu ekaga mwega watumire ndimwende na watumire ndimukue ndimutware gwakwa tondu ungiririkanaga kaundu karia kega mwaranagiria na ciugo iria njega mwiranaga ciugo icio nicio itumaga mugatura mwendanite na muturanitie na gutiri mundu ungiuraga mundu kana ungikinyo ni handu ha gwiciria kuraga mundu akimwiciragia wega na akimwiraga ciugo njega
hindi ria ukwira mundu kiugo gitari kiega ni ta kuhanda ukoragwo ukihanda kaundu thiini wa ngoro ya mundu ucio tondu thiini wa ngoro ya mundu ni gukoragwo kuhithitwo maundu maingi muno na maundu macio hindi magakinya climax niho wonaga mundu ni oimukana ni arikia gwika kiundu kiria gitagirire na ndungiuraga mundu na reke ngwire gutiri mundu wana celebrate kana agakenererwo ni tondu wa gukwira kihiko-ini ati to ni akwira kihiko-ini ati uwe turiaga nago na ndiko mabuku-ini ma kuririkano in fact ona andu monaga wakua ta kirimu ta Abuneri wa Neri uria wa Bibilia wakwire ta kirimu oro uguo agitwaririria agithecwo kahiu agikua wa mbere ni njiraga mundu agiko mundu ni arakwirira gikuo please gutiri mundu wi mioyo iri muoyo ni uyu aba weherere mundu ucio abe ethugunde no gukorwo hihi kaundu karia kahota gutuma kahota guthire thiini wa mutwe wake ecirie undu ungi mwega none ni arekaga uru na gutiri kindu kiega toguo Joe Wisdom oiga ta kwaraniria hindi muraranirie na mundu na ni wega ugathikagiriria mundu ucio ungi na ndukanarie wina marakara tondu ungiario wina marakara ndungiteithia na ndungihonia undu uria mwega ni kwamba gu cool down wembe yurie tiriri gitumi kire gatoma mundu ucio anjire uguo ri niki na gitumi kire na uria ingimucokeria hiri ndamucokeria ni ngumutihia tondu warikia gutihia ngoro yake already ni wamuthukia hena kaundu Joe Wisdom igana ni ngwenda onawe wongerere kiugo kigiriri mutumia na muthuri uyu ri mwethire hinde mwendanaga mutiari kindu mutiari kindu na riu ri ni mwagi indo kana ringi ona mwiritu ucio wa murutire ni wa muthomithirie no riu atuika ni anene hari ni uyu ni arume aki hena ungi nake mwambanirie mutari kindu no mwagi indo ri aiki ni mambia kuria situation ni teyo ngiuga ate mundu ria marutanie nake ndi mutari kindu tondu wonaga oguo Joe Wisdom oiga atiriri aiko nie ndakwendie tutari kindu cio ciakwa itikurio ni undu ikia gubangira kuraga andu tacio ngimera atia andu acio tumeraga atiriri ririkana muno muturire wanyu wakiambiriria na mutumia waku kana na muthuri waku na ngwenda gukwira na mahinguritie maitho ndi mbere ya Ngai andu aingi aria manetha indo na magacietha na mutumia wake uria wake wakiambiriria angitia oimagari uguo athie ni tondu wa ruo ruria mutumia akoragwo naruo ndakwira na maoma indo icio itisurvivaga itisurvivaga no korwo mutumia ucio ungi wa muoya na hau gwi kindu ageteithia nakio either ni akirwo nyumba na yandikwo ritwa riake ria mutumia ucio no ti yandikwo marieri no ikendio indo icio no ithiraga kuro mamenya mabatie kuririkana atiriri riria tutari kindu mutumia uyu niwe wangiragiriria riria tutari kindu mutumia uyu noe wanyamukagira riria itoi gwithamba mutumia uyu ri niwe wathambagia na in fact go icio no ikoraga nginya macibo tariu ungiuria cibo gwitwo ruce irungu wa kuria cui ni egukwira ati maundu macio ni mamakoraga tondu njuraga no nyingi ciukaga ni tondu wa andu hindi ria marikia kugia indo no ngenda kumenya mundu wega no menye kana ni ari thina wa mutwe kana ndari muthime hindi ria mwina kindu na riria mutari na in fact na andu aingi mana imo indo ni Ngai ni tondu Ngai akarora akona mundu ndi na bata nake na ndenda ndungate nduri wona na ni ndanona muhunjia aturite ahunjitie na emwihokeku and I am very sorry to say so to ni ndi muhunjia na ni Ngai ni anjitire ugakora muhunjia ni arahunjagia wega na ni ararugamite wega matari kindu marikie kugia indo akambiriria kuria nginya turi tondu kiria uhetwo ni Ngai urithagie tu ni turi twa Ngai no batie gutumenyerera ugakora riu athinjire turi agathinja turi na agathinja nginya ciana na nyina na ni ngoma njoru muno ya mundu agakomaga na mwana na agakomaga na nyina njiraga andu o na ngamera hinguritie maitho wega ungigakoma na muhunjia uria ukuhunjagiria no undu umwe na gukoma na thoguo na kirumi kiria kingikunyita ukomete na thoguo muguciari no kio gigukunyita ukomete na muhunjia uria ukuhunjagiria tondu ni muciari waku wa kiroho Ngai agukinyagiria kirumi proper. Okay, abonyita hau tondu guku ni gukwambia kunyita na kaundu keho riu. Thank you Pastor Ben. Keto tugucie riu rim. Aikora na kindu kingi muno ningi gitumite ni fantasies ire cithiaga na mbere. You know atumia magitahagu ni wakwa thiaga kenda wakwa thia tutandatu no yongethiaga uguo. Na rengi magithiaga ni aragiriria hey. You know
tatwire atiriri you know medically tondu kiri haha na ndi hane getha ngiuriria andu aya ciuria you know satisfaction ya gatagati ka andu eriri no nginya andu moigiririe mugembu wa mbere ni kuri mutugo wa mundu na ni kuri mutugo wa andu na ni kuri kiugwiria gitwa ku massage ego na go fake until you make it kwina ona ngi maugaga mbuyo maugaga ringi uyu mena ke ringi ti mutumia wake na ringi ti muthuri wake nigetha ndoya ni biashara ukiri we biashara ni akugiriria getha nginya mushara wake uke wega ni kuri nake ukena abonjitirira hau ndagika imwe tu njambe ndivarikane ati 300,000 nicio ndiroka kunengera thutha wa kahinda gatari kunene ukuya thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 account ri mwikire jaza wikire ciringi 99 ri nirio rĩa mwitho rĩa mwico biu oya thimu yaku thi kwa M-Pesa wera 300,000 ndiroka kunengera 300,000 paybill 570 account ri mwikire jaza wikire ciringi 99 nituthie na mbere kindu gitagwo morning no morning ile akawaida nginya hĩndĩ ya grief kana hĩndĩ ĩrĩa ũragera maruo ũngĩ kĩndũ kĩu ũrĩa gĩtagwo morning kana kukuga mbu kana kũrĩra kana kĩrĩ nĩ ku express okorwo nĩ gĩkeno kana grief kũringana nawe mwenyewe ũrĩa ku express no kũrĩ andũ maka exaggerate kwĩ mũndũ ũrauga ũguo nĩgetha akenie mũndũ amakĩrĩ nake kana customer ũcio makĩrĩ nake na kwĩ genuine no rĩu kwĩna handũ nginya mũndũ akĩrĩ gũgĩkwo agĩciria tondũ rĩrĩ ndũikiuga atĩ ũkiuga mbũndũ ũngĩ matigae komena nyũmba ici twĩna cio ingĩ cia kũgayania curtain igĩrĩ cia mabati kwĩna ciana nyũmba ĩyo ũndũ ũcio no ũtigwo nĩ wa kwĩigĩrĩra nĩ ũndũ ũngĩtigwo no ũmenye citirũgamanaga ciongo igĩrĩ kĩongo gĩkĩ na kũrĩa kĩenda kũngĩũka wega kana mũtumia akorwo sexually aroused kana mandacio make hĩndĩ ĩyo mokĩrĩte na njĩra njega nginya mũthuri matiĩciragia nĩ ũkũrũma nginya mũndũ aya ndũrĩ wamenya nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ athiĩ thibitarĩ aunĩkĩte kũgũrũ kana guoko nĩ ahingagĩrwo sex ni wĩragwo ndũkambe gũkomanĩra mũthuri waku kana mũtumia ti atĩ he ũndũ ĩngĩgwĩka no nĩ hĩndĩ ũrĩa gĩko kĩu rĩ no ũriganĩrwo nginya wĩna cuma no ũriganĩrwo nginya wĩmunĩku kũgũrũ wĩkinyange nginya na kũgũrũ kũrĩa kunĩkĩte ũnyite mũndũ wĩragwo amba wa mũstĩri mweri ũmwe ti atĩ he ũndũ ũngĩka no nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo mandacio maku kana kĩga kĩrũgamĩte rĩ akiri-inĩ gũtirĩ kĩndũ ugo ndureciria no winyitire nginya kuria unyite mambarita ma nyumba kana unyite urire haria mbere guko ne kunĩku na nduramenya ukore no watiga guko gucomokete na ndureciria na mũndaigu wa ruo hĩndĩ ĩyo so hĩndĩ ĩyo mũndũ eciragia ona atumia nĩ merarĩ mwe mohere athuri aya tondũ rĩrĩ athuri nĩ makinya handũ ũngĩmũria kĩrĩa kĩratũmire eke gĩko ndoĩ etire mũndũ kuma Nyĩrĩ na Uber amũrehe haha I invest mbeca nyingĩ na arĩ nyũmba ya 10,000 aingĩra room harĩa na ndagĩka ĩmwe akamatua agakoma na ngaji kũrigwo nĩ kĩndeka ona ũngĩ ndatumia nginya mĩbira ũngĩ eka investment ya ta 20,000 na tondũ wa ndagĩka ĩmwe oya agathimũ ka wĩra ona akwabangĩte na mũndũ ndagũburaci ũhũrĩre nĩ ũhũrĩre ndaka cia ũnjĩtĩre biacara ũkora tondũ kĩũndũ kĩu hĩndĩ ũrũgamĩte ndwĩciragia ndũreka mathabu aingĩ mokaga kwĩrira thutha-inĩ na nĩkĩo ngwendaga kũmahe kĩhonia kana solution mbara ici nyingĩ ciĩ mĩciĩ na kinya njũragano icio nyingĩ rĩ tweka ũthuthuria rĩu nĩkĩo ngwĩtagwo ndagĩtarĩ wa mandacũ rĩ nĩ tuonire kwaga gwĩkĩrwo gwĩtagwo sexual urge discrepancy kana ũtiganu wa merirĩria ma mwĩrĩ kana mabataro ma kĩmwĩrĩ nimo marehaga mbara ĩrĩa nene mũno ya mũciĩ kũrumwo kũnyararana na nginya ona kũragana ũguo nĩ wambe okorwo nĩ mũthuri na mathĩna macio ma mandacũ okorwo nĩ ndangĩhota gũkenia mũthuri wake mũtumia wake harĩa angĩkena nĩ wega ambe arigitwo okorwo nĩ acio nao macukithagĩria thigi barabara kĩndũ tagwo premature ejaculation nake aheo treatment ĩrĩa yagĩrĩire okorwo nĩ mũthuri waneka masturbation tondũ no masturbation nĩ njogu nene mũno ĩthumbũrĩte andũ aingĩ tondũ kwĩna andũ maranyonga manki nginya mena mutumia kũrĩa bedroom agatiga mutumia bedroom agathiĩ bafu eka masturbation na agacoka toro nake akarigitwo agatigĩrwo masturbation ni atigana okorwo nĩ amena cukari na pressure na mĩrimũ ĩngĩ yothe athuri mena tondũ aikũ aitũ mena mathĩna na reke ngwĩre aikũ aitũ nĩo mahinyĩirio mũno tũngĩka nginya ũthuri atwĩkĩte nĩ tondũ andũ a Mount Kenya lifestyle diseases kana mĩrimũ ĩno ĩtarĩ ya kũgwatanio kĩmwĩrĩ nĩ mĩingĩ mũno na nĩ rahinyĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mandacũ njohi cia andũ maranyua na nĩkĩo ũronete ndĩna program njega mũno kũrĩa gwitũ gĩcagi ndaugĩte atĩrĩrĩ tũngĩmenya handũ ha gũthiĩ kwĩraga andũ tũkũmahe mawĩra rĩ tũngĩamba kũ-rehabilitate andũ aya no tũkũmatwara rehab kũmenya ũrĩa tũkũmabacĩrĩra
tumarute njohi-inĩ ici na mũtondo andũ a gwitũ matuĩkĩte tũgege aingĩ nĩ njohi na matirahikania nĩtũkorwo twaria twĩnja ya kamera tuga atiriri to kwina discrepancy nene atumia aria matahikite na athuri na no matuhura mauga atiriri ithuĩ mũrauga mũrĩkera mũthuri wake na mũtumia wake na ithuĩ tũtarĩ na athuri tutwarwo ku na twacira tuga atiriri atumia mekuo na athuri mekuo nĩ maiganĩte ũrĩa tũreka rĩ nĩ athuri pati ĩmwe nene yao morĩire maũndũ-inĩ matiganĩte amwe matuka frustrated nĩ mũtũrĩre acio angĩ makanyua njohi acio angĩ makaga mwĩhoko wa mũtũrĩre na maũndũ maingĩ mũno ũguo no tũhote gwĩka maũndũ tũcokanĩrĩrie andũ aitũ ndenda rĩrĩ nĩ ngũkũhe ndagĩka ciaku cia gũtarĩria tũngĩka na solution no njĩtĩkĩrie nyambe heane 300,000 nĩgetha mũndũ aikare nacio ndagũtine I apologize for that ona mandacũ rĩ na gĩbeti stwanaga hakwa ndũke nyambe ndĩmaikie mbeca no korwo nĩ tũkũmũthondekera hwaĩ-inĩ na Ngai ateithia korwo arĩ mũndũrũme eko nĩ mũndũrũme na ngwĩrie nĩ gũkwa ciringi 200 ũrandia mũtwe bakwa nĩ bora ciringi 200 nĩcio ndenda gũkũnengera kaindinĩ gaka ũkuoyaga thimũ yaku ũgathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ gwa paybill ukandĩka 570 na kauntĩ rimwe ũgekĩra jaza ũgekĩra ciringi 29 mũhotani witũ nĩwe twetha rĩu nĩgetha tũmũnengere 300,000 ni Francis Francis Hello. Mwega. Ni mwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Hĩndĩ ya Othaya. Oro haha Nyĩrĩ? Ĩĩ. Na gwĩta nĩ tondũ nĩ ũkwĩroragĩra kwĩbanga na waingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Jaza. Ndũraga ngeragia. Rĩu ihinda rĩaku nĩ rĩakinya rĩa mbeca. Ehe. Ndaheo tũbeca tũnini ngũikĩrie ĩ. Nĩgetha ũkahota gũkũngũĩra moimĩrĩra ma gĩthurano. Mbeca cigana mũthuri? Ũkũhe 300,000. Icio nĩ mbia nini? Rĩu icio nĩ njega Icio nĩ mbia nyingĩ mũno ma mũthuri ndakena mũno. Ũngĩcionjorithia no cigũikie mbere na maica maku matuĩke ma gũcenjia. Biũ thank you ma. Thank you, congratulations, nĩtwakena mũno na ũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Thank you mũno. Asante sana ũcio etagwo Francis Mwangi nĩ mũhotani witũ wa ciringi 300,000 na angĩkorwo ndũnagĩa na opportunity ya gũkorwo ũkĩhotana mbeca tafadhali ona Saturday mũthenya ũngĩ. Ndagĩtarĩ Gĩcũa Mandacũ tũgwĩka atĩa nĩgetha angĩkorwo Mandacũ tondũ nĩkĩ ũguo Joe Wisdom kĩndũ kĩrĩa ndona twa discuss mũno haha nĩ ego na ego nĩ ya bata mũno na eko hena ũndũ ũtũmaga mũndũrũme aigue sawa nĩ kũrĩma ibuti no ngenda kũnina mũndũrũme mũrumithanie na nyina na indo icio na mũrĩmĩre wake tũgwĩka atĩa nĩgetha tũgĩe na hinya tondũ ona ithuĩ na Joe Wisdom na Pastor Ben ndũgece tũtiragũthikĩrĩria ona hena pastor etagwo Kanyori wa ACK harĩa Rironi ya Njĩra nake nĩenda kũigua maũndũ macio nĩ mũrata wakwa na nĩamũgeithia mũno na mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ anjĩra etagwo Tuko Murang'a town etagwo Mwangi wa Macharia Atai Habib nĩ maratũthikĩrĩria megũkorwo magũthikĩrĩirie mũno rĩu tũhe solution nĩ ĩno mwĩroreri witũ wa Kameme kwĩbanga kĩndũ kĩa mbere nĩ kuona ndagĩtarĩ ũke wone ndagĩtarĩ twĩke consultation twambe tũcire nawe tumenye atĩrĩ thĩna ũcio waku ũrauga rĩ wambĩrĩirie naki tondũ causes nĩ nyingĩ mũno no korwo rĩngĩ rĩ ona no mũtumia waku nĩ kwaria mũtaragia no tũcire tuone twathima no tũthime hormone yaku ya mũndũrũme tuone testosterone levels ciaku ciĩ sawa sawa na tuone ndwĩna mĩrimũ ĩngĩ ta cukari pressure mathĩna mothe mena pain arthritis from there tukwĩra atĩ hey we nĩ gũbatara mũthi kwanyu na mũbatara mũkwaria na mũtumia waku na njĩra njega tuona hena thĩna wa hormones ciocete thĩ tũkũhe ndawa hormones ciaku cioke wega tuona nĩ team Karungo tũmenya tũgũbanga tuona nĩ mũndũ wothe ũrawe na kĩndũ ta premature ejaculation kana side effects cia masturbation okorwo mathĩna macio mothe kana okorwo nĩ underlying medical condition kana mĩrimũ ĩrĩa ĩkorwo ĩragũthumbũra no gũkũrigita no gũcira clinic cia Better Health clinic cia Better Health tũkorwo kũrĩtha Kayole Masimba stage Kayole Masimba nĩ headquarters cia Better Health cikoragwo na tũhingũra Monday to Sunday na twĩ clinic ĩngĩ haha Gĩthũrai ya 45 igũrũ wa Casmat ya 44 na gũtũhingũra Monday to Sunday na twĩ clinic ĩngĩ Thĩka harĩa etagwo Frame Tree House opposite nyumba etagwo Best Trade Kawangwa nĩ twĩ clinic nyingĩ kũndũ guothe nĩ wega andũ aitũ ndĩmahe nginya contact citũ mũrenda gũtũkinyĩra mũrenda kuona ndagĩtarĩ Gĩcũa Wambui na rũciũ ngatinda kũrĩtha Kayole nĩ mwenye ngatinda harĩa Masimba tukirorera igoti tũgĩru rĩgĩtũkũruta matua na ithuĩ tũkĩrigitaga andũ tondũ rĩrĩ ona ũrĩa gwatuo Mandacũ no nginya andũ maitũ makomeza sawa tondũ gũtirĩ handũ harĩa gĩtua itua nyingĩ Mandacũ mekĩore kana na njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra no no actually ona nĩguo ndĩrenda andũ aitũ rũciũ baroka Masimba ngĩmahe ga test plus gatawa itũ ka Mandacũ nĩgetha mũndũ agĩthiĩ kũrĩa celebration yake ĩrĩa kera mama ũke
aikaraga kamwira mamba tambo niguo uri kwamba ukaringi kau ni gukua nda heto wa migate Ngoja leo ofu ya leo ngejira kana kana au korwa ndiko bae era kihoba ya jira ria haya kana Ruro kana ba ko ati kukibahe nega thariri makoja ba ukinyona ba kenda kinya ndimabange maundu macio na mekome Kenya na kuraya na Kenya na makina guku namba yako ya thimu ni 0718 10 10 10 0718 10 10 10. Facebook yako ni Dr. Gesho Fertility Clinic lakini itakuwa Better Health na ndamea ndo akayore twacemania haya rucio masiba kinikisha Better Health kana makereke message 0722 61 60 24. Thank you. Iyo namba mundu othe no gukinye nayo. Iyo ya tutu ri iyo ni personal ka message peke yake utikuhura 0722 61 60 24. Kwina hiki matinda makiuria namba ciaku guku ngwicea ni magea nacio. No yakwa ni yako marigita i. Acio. Mutumia wakwe kuria angigua uhoro wa ikio. Uria kuri ni atiriri we Ngai ni akuhete ugi ikarera Ngai guguteithia. Ni mahure thimu tutu 61 60 24. Asante sana. Pastor Ben wa Migate kuhoro. Riu ri wambere gatwe uhoro wa ndawa. Uhoro wa ndawa. Tuona ni rasaina. By the way kwira kwa tereri andu aria maguikanaga muno kaingi na magakenanira uhoro-ini wa nguikano andu acio ni makoragwo makenete muno and it is very true. Uhoro ucio ukoragwo it's proven. No undu uri ingenda kwira andu na ni ngwenda kumatara wega uhoro wa andu kuhuthagira matati makiha kana guku njira ya uciari ni matige tondu mata ni mari germs nyingi tari na no ige ni mari bacteria na no marware no muthomithitie na no marware njira Bekwe bahuragira thimu makahara karuta wira. Ona muratheka ona inyuiri. Njira yo ciari na utinde kihaka hakwa mata anyway ni kaba reke mundu igane ni utendero ucio ukoragwo kutondu wa Ngai na utendero ucio ni ukoragwo uri mwega otherwise ni turacokia ngatho ni ndu wale othe megutiruragira taruga Cari Empire kuma kuria mwena wa Naivasha mundu gwitwo Recho Kanini kuma kuria Kajiado na andu ta Sylvia Mwangi mamake Blessings Reverend Dibora andu ta acio othe na andu ari othe megutwiruragira ni turacokia ngatho muno nginya kiarie na mso wa Jam kukuria hardware tukamira ni ngatho na tukamira ati Ngai marathime na Pastor Patrick ni egutwiruragira muno tukoiga ati mwathani marathime na meke wega ona waka Phyllis by the way kuria muno wa America ni egutwiruragira muno na ngime kuria mwena wa Berlin ta mundu gwitwo Gladwell Favored na othe magatwira ni megutwiruragira tumacokerie ngatho na tumere Ngai marathime na meke wega marito mako ni Pastor Ben wa Migate kuma kanitha-ini wa The Last Minute Christian Church Dadora Phase 2 kuno kujikaraga na ngacokeria Ngai ngatho tondu wa kundeithia ngakorwo nditura-ini riu namba yako ya thimu ni 0705 377 777 kifungu 7 kifungu